Eddie Grant, Give Me Hope, Joanna, mwaka wa 1988. 1988, Joanna, Give Me Hope. Adeka na shomino gweta tunaigere ihetukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. Halo, riu karibu sana tushwashwe tu hamwe ginya cia hande thaa imwe hwaini. Agukuthurite ni ceceni hakuhi nawe mwago tigatu gikeno tigatu athumbiro huho na mbiri nicio ciraikaikania. Riu ni twakunyita ugeni tushwashwe thini wa tabarira ya shwashwa hali Hainoro FM thini wa mutambo wa Facebook, hali Hainoro FM thini wa mutambo wa YouTube, ugutukora tugistream live Inoro KE thini wa mutambo wa X na kindu gigwitwo @Inoro KE thini wa TikTok. Karibu sana ona ha Inoro channel ya kindu gigwitwo WhatsApp aria wonagira status wathi ha status o search Inoro FM uturumirire tugukundia mohoro toria marahanika gatagate gato maundu tungi tuige. Anombere no gukunyita ugeni muthenya mwega wa tariki 4 Disemba mwaka wa 2025. Niguo tushwashwe twi hamwe guku ceceni hakuhi nawe undu tugukunyita ugeni umuthi ni muthenya wa giathi kia murigitani. Uguo ni kuga ati ni Health Thursday. Ani tukwaria na njira nene ma uhoro wigie kindu gigwitwo kugaca agwa kindu gigwitwo magego. Tukwaria uhoro wigie kihera kiria gituikaga kiumaganda gigacoka kumirira nginyagia kanua kuri andu angi moigaga ati ona mangithambia magego mahane ati nimekwenda kumamunya ni kumakuha no matigagwo makigua takanwa kao gatanathero uria gekwagiriire. Tukwaria uhoro wigie kindu gigwitwo kugaca magego ni gatagati ka maundu mangi maingi turi he mweke tugithie na mbere. Ani tondu muthi tugukorwo twina dental surgeon witagwo Dr. Peter Irongo wakuma thibitari witagwo Shine Dental Clinic. Tugukorwo nake mathaa ma 11 guthii ugwo no mbere no you are welcome. Ni jitagwo Njuguna wa Wairimu jitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutumia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Halo kwana atia gutiri uru ingeithi cia ciumiri ciari iriku ciumiri ciri ngeithi cia cio mwanya itingiaga na ko itire ni njerere ntwagire ku siagirio kwa bride ya sea no hi ni tuko tutekucimenya based on time ihinda ria wikarite kuma ria woimerire. It is true hi no riganirwo but there should be ni hagire ukohe na ngeithi hihi nicio ngwenda ukugeithia ni undu wa mambura maya ogwo ori toto tikiri nacio ri wathufeni muthuri wanyua kine oneho riu nani ndikiri na uru twagiuka kundu kuriku kundu guku jamu area iri tauni Thika Road kuitirira kia matawa na mundu gwitwo kia Burodi wanga yathira gutikiuma na graduation kuma na graduation oneho riu ni cio riri ngari ici ciuma na guku ciukite ikuite andu nigetha makigire riu ciumiri ciao ri andu mangi graduate no metwo ciumiri ciumiri cia university agirinde metikirio andu moimete university ri ciumiri. The only reason egegiria meto oguo ri ni ati amwa you see there people macoka thukuru and they are quite old kana cio cio meta go post graduate one twari oro undergraduate na no wega riri ma andu acio wona marikia kuma university ri twathira ko ujari nona kamuhuko kara mashuragio haha oi mahe ikindu gacujuraga hane kari kamondo gakona thutha na gaiga gona thutha nigetha graduate ndakarore wa muheki ona ko wishowe mamuhe ciringi cio 20 hari kabicha nyonire na tikega gutiri kindu nyonire kiri gicongi ta mundu ena gown iyo na gakofia akinyua gakombe kanini. It is another very weird picture.
itangĩenda gũkona hĩndĩ ĩngĩ Bena kauni. Anja ako bena kauni. Nĩ marekererio ũguo. Nĩ marenda gũkũngũĩra. Tomuthi nĩ njũĩ arĩa magũtigwo matakũinũkania na aciari rĩ. Nĩ njũĩ aingĩ ao nĩ magũkorwo makĩoccupy gũkũ makĩreka havoc. Nĩ mekũindulge harĩ behavior hĩtũke nĩ mahinda ya kũnyua gũtarĩ kĩharĩro. Gũkũnyua ũguo gũtarĩ kĩharĩro. No nĩ megĩtĩkĩrĩtio tondũ nĩ mũthenya wao. However, nĩ maheo kĩndũ. Mahe mũndũ kĩndũ na tondũ ti mbeca atĩ magwĩka ũndũ ũngĩ nacio no cia gũkena rĩ. Na ndĩmere ona mũndũ ũkũheo ciringi makĩria ma 10,000 rĩ. Tia gwĩciria ũrĩa ũkũgũra kĩndũ wonage. Harĩ mũthuri. Bachana na hiyo akowe graduate na nĩ waheo kĩndũ rĩa nanda ũhoro ũcio thire. Na atiriri wamũre kĩndũ kĩnini gĩgũtindĩke nginya mweri 12 one gatagatĩ-inĩ wĩikare wega nĩgetha wainũka na kũrĩa mũciĩ rĩ andũ mone biũ nĩ ũrangĩrajuĩtire. Andũ acio maheo kĩndũ na ũmũthĩ tũkũmetĩkĩria itindo-inĩ citũ na makona kĩndũ kĩega tondũ karegiura kanini wĩna nĩ ũkwĩte kajagi ũguo ũnyike kajagi na ngauni nĩ ũronekana mũndũ ũcio nĩ athoma. Mũthuri ũngĩ tũkĩgraduate rĩ mũrũ erĩ akĩriganĩrwo haya bagi rĩ akĩruta kĩrĩa gakobia gegaika agĩgekĩra mũhuko bagi-inĩ rĩu hau korokoro-inĩ cia kũhũrwo mbica rĩu toneka atira akĩnokwo down rĩu tũirĩtu nĩtũpinaga njuĩrĩ-inĩ agekĩra na tũpini ũndũ gegũikara in place ũngĩkorwo na kongo o kanyinyi rĩ ucoke wĩkĩra gakobia kau rĩ nĩ gatendaga gũtinda gakĩringwo nĩ andũ magĩtua kũhĩmbĩria gakagwa no gĩkorwo na kĩongo kĩnini rĩ na ũrĩa wa graduate na last year rĩ na mũtwe mũnene rĩ no gagũgũtanga tondũ nĩ cia gũkombora ciagutia nĩ custom made acha rĩu rĩ mũthenya ũcio rĩ kanda yake rĩ ĩgĩkĩra ngobia yayo ĩkĩiga ngobia gĩikia bagi-inĩ ĩgĩcoka ĩkĩraithi atĩ nyitĩra bagi ĩno nyambe hũrwo mbica makĩhũrwo mbica ningĩ mwanake agĩtwo na kũrĩa rĩu nĩ andũ angĩ ũguo agĩthiĩ ũguo athiĩ rĩ na akĩithi atua kũinũka agĩkĩra bagi akĩinũka hakuhĩ gũcuka rĩ kwao rĩ akĩhũrwo mũthe ngobia nĩ ũnaire kendo no ona gũkinya kwao na hĩndĩ ĩyo graduation yuma kuo rĩu ainũka na maũndũ mau mothe rĩu nĩ egũthiĩ kũheana story ĩyo gĩkombe-inĩ ngobia rĩu nĩgetha onia nake rĩ hena kamũcunjura kaumĩte haha gatagatĩ nĩko kagwaga haha mwena-inĩ ũgagatendi gũthakathaka ũngĩona tũmĩrũri kariga rangi ũcio ringana na ũrathomagĩra kĩ na of course rĩrĩ kĩrathi kĩrĩa weka atĩ wĩ undergraduate postgraduate ka masters nĩko gatune rĩu tũmarangi tũu nĩ ngũrani of course rĩu rĩ mũrũ erĩ nĩ aina kwaga ka ngirini rĩu gacunjurĩte ũũ rĩu agĩkanyita ũũ akĩruta gĩkombe-inĩ akĩmera ndũire ndĩmũhete ũhoro niĩ tũtingĩhana rĩu mũndũ mararũhania nake tũtingĩhana nawe mũrũguo akĩnyua hangirĩ wakwa ũyũ ĩno ndigiri nĩ maugaga gakobia kau nĩko ndigiri wakwa ũyũ ĩno ndigiri rĩu gakobia rĩ gakĩambia gũcenjania moko kũu baa gagĩkĩrwo nĩ mĩtheo kũu kahũra selfie onake nĩ agekĩra nakambia gũtondoira nako kamera tirĩrĩ ngĩona nĩgekũra akiuga gatikahutio rĩngĩ ona nĩ ngũikara nako rekei njikaikare nako athecete gakũbia ũguo kũu gĩkombe-inĩ athecete gakũbia kũu gĩkombe-inĩ rĩu nĩ arathirete nĩ nginya mawĩita ameraga atĩrĩ speak English atĩ ena ngũbia ndakarĩrio gĩkũyũ ona ha nĩ mawĩita nĩ mamũĩ maramwĩta wa mũmbi no call me for Mombi
Drunt. Akerwa atiriri. Wenderio ki? Big Black. For the civilized. Alikiatula kogona gaitu. Direda Tuska. For the civilized. Always ma graduate. Yamataithia mone mawira. It is true. Na aria maragikunĩkĩtwo nĩ endwa ao ndũĩ kũrĩ andũ makoragwo meranĩte nĩ makahikania makiuma thukuru rĩu inyuĩ nĩ mwateo. It is true. Sametupwa rĩu ũthiĩ nĩ ngwĩraga ũrĩa ndekire twauma college ekire atĩa ũrĩa twagraduatire story kaũ ndakaheanĩte but for the sake ya mũthenya wa mũthĩ ngũgacokera o rĩngĩ niĩ ndĩrenda kũhikia mũirĩtu warĩ mũgĩthi na niwe wajuhĩte kũndũ kũu college tondũ okay mwĩci arĩ mũniarania ruo gũkĩngĩra arĩ mũgĩthi tũkĩendana ngĩmũtwara nginya kwa my sister na magĩkĩmenyana nginya na kaka na ũ ambia kũmenya mũhĩrĩga rĩu rĩ mũgĩthi wakwa rĩ okay uthi atĩrĩ andũ hau hakuhĩ rĩ andũ agũgũkũra ihu rĩ maturatheraga ũtukũ so mũkuoera ngari haha thaa ĩmwe citagwo linia harĩ linia harĩ Otange harĩ Otange marĩ okuo ĩyo nĩyo yatũkuaga mũno Otange kana no ngĩcia rĩu Otange maoparĩtaga na bathi matire tukarito ni actually they were buses so adionete kao kanini rĩu harĩ Otange harĩ linia harĩ Ringwani na nĩ harĩ waiyũra ndau wega rĩ ũgagĩthiĩ na Akamba na mũni aiyũra hĩndĩ nĩ ũiyũrĩte ndau wakorwo nĩ ũrarĩire mandathi kana wambire kwanũra makombe Nairobi rĩ ũkegũtha Bukinya nawe ũgakinya ũcereirwo kamba gũtũgũtithio kũu no rĩu aciari magĩũka rĩ definitely twa advice rĩu moke na ngari ĩgũkũra hatha igĩrĩ nĩgetha ikinye kũrĩa thaa ĩmwe ya rũcinĩ rĩu nona aciari a kũndũ kũraihu nĩo mambaga gũkinya rĩu aciari akwa nĩo mambire gũkinya mũkũrũ magĩkinya na mũthei my sister rĩrĩ na andũ ao aingĩ rĩu magĩkinya gĩthiĩ ngĩrwo nĩ moka na niĩ ngĩgĩta mwendwa wakwa fiancé tũthi tũgakĩgeithia aciari na arata na andũ a nyũmba na arata kĩhingo-inĩ ngĩmageithia tũgĩcoka tũgĩthiĩ rĩu aciari nĩ magũkĩonio harĩa magũikara graduation square yarĩ na hau after in between the classrooms and the staff quarters tũgĩthiĩ tutanaceto rĩ ngĩigua na aciari a mwendwa wakwa nĩ moka ũcio rĩu arĩ mũgĩthi ngĩrwo nĩ moka ngĩthi kũmageithia na tondũ koti kũraihu rĩ ngĩona harĩ na makete atimia erĩ na athuri erĩ wero ndarĩ atimia erĩ na athuri atatũ na rĩu twana tũtatũ rĩu twathi kũmageithia rĩ rĩu rĩrĩa niĩ nĩ kũigua ndaiguire na aciari ake nĩ moka rĩu ngĩharũrũka o harĩa kagĩti-inĩ ngĩthi kũmageithia ngĩthiĩ rĩu tondũ nĩndakinya no nginya ngĩagĩkire introduction ngĩnjĩra ũyũ nĩ mami na baba aya nĩ Rose na mũthuri wakwa na twana twakwa andũ ha kũrakara rĩ nĩ gũtheka ndathekire ndathekagio nĩkĩ hii ni maajabu ndaroraga cari ĩyo ndaroraga cari ĩyo maringa mĩkuatha cari nyene mũtumia iria itarĩ iria ndatwara tiribũ tũthiĩte Tanzania ukona ati uturo uyu ni tuhu wa tuhu kone ri kanda nongwe kado reka ndamirora nginya mauma
wathiaga na mũingĩ ũcio nginya Tanganyika ngakiri kwa my sister ikaraga kamutwara kũu kũmuonia ikeno na iheo cia mane ona ndiagĩtio kũmũtwara maita merĩ Chamugi wandu atinene mbeca tukehiũrie changamukia Krisi bwana, turenda gukunengera mbeca ciaku, koguo riu tega matutabawa nigetha tukorwo tugikunengera mbeca ici cietagwo cia changamukia Krisi. Mambura ma Krismasi ithuĩ tukureheire oro riu tene, ngengere itari iragamba ati uguo muno, ona gutuika ni magikinyire me haha. Ndina mani ubataire mbeca, ni ubataire gukorwo giikara wega, kana ageni maguka, kana niwe uguthi kugena, ni ubataire ukorwo na kindu muhuko. Na ithuĩ turi Inooro FM, ceceni hakuhi nawe. No uyu ni mucii wotugi no tana tukauga ati o muthenya tabarĩra-inĩ citu ciothe ni turikoragwo tugikunengereria kimanjika gia kuma ciringi 10,000 guthi uguo nginya ciringi 300. Mbeca icio ni tukoretwo tukineana, onawe no tugukunengera ciaku, amu muthenya waku niguo uyu ni warikia gukia. Ugwika atia? Ithuĩ nĩ tũgũkũria ciũria, na nĩ ciũria hũthũ mũno ciĩgie o ceceni hakuhĩ nawe, ciĩgie o Inooro FM. Gũtirĩ kĩũria kĩriuma nja wa Inooro, atĩ tũgũkũria kĩũria kĩgie ceceni ĩno, tũkũrie mathaa maitũ, tũkũrie tabarĩra citũ, tũkũrie amemerekia, no tũkũrie nũ thomaga mohoro, tũgĩkũrie kahihi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga, ũgagĩcokia. Tũrenda kũigua kana nĩ ũithiranĩtie kũmenya ceceni ĩno. Oguo ri, we wona worio ciuria ucokie no ucokie maita maingĩ, nawe ukorwo na mweke wa kwihotanira mbeca ici. Ciuria ici gugukinyira atia? Ni maratathi hihi tugukurehera o hau ri? Abana, technology ni yokire. Ni thimu yaku, ta nyita thimu yaku riu nguhe uhoro. Nyita thimu yaku, na ni thimu muthemba wothe, kana ni ria nene ya gicicio kinene, kana ni gathimu karia kanini getagwo gatururu, othe gutire itari na mweke ucio. Menyite riu. Hura *236*2# atia uhore *236*2# ucokie ciuria iria tugukuria hau. We nawe ukorwo ni waingira draw-ini riu wihotanire mbeca. Ririkana akorwo ni ukugeretie ringi, kana akorwo ni wageria, no ugerie ringi ona ringi o uri ugucokia ciuria nyingi, nawe noguo ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ugitirwo mbeca ici. Ni tukoretwo tugicineana, ona no tugugukinyiria ciaku. Ndugetikire gugitigwo na thutha. Hura *236*2# *236*2# wihotanire mbeca. Ririkana ciuthi no igukuire meciria, thaka na uigĩrĩrĩki giuthi gĩkĩ gĩtigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18, ni gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah. Anywega gukuongerera gukwira ati kuregwa kindu gigwitwo changamukia Krisi. Tigiti waku wa mbere ndurenderio ona ki. Uguo ni kuga ati pointi ciaku cia mbere 100 uraciona o uguo utari kindu na kiurihitio. Pointi ciaku 100 cia mbere uranengerwo utarihitio ciringi ona imwe. Hinya *236*2#. Ucokia tume urio kiuria giaku kia mbere wacokia, ukuheo pointi 100 na nduri kindu ukurengwo kuma thimu-ini yaku. Kuma hau wambiririe gucokia ciuria, ucokia ciuria ciaku 2-3, ona kana ucokie ciuria ingi o iria ciothe ungihota gucokia, ana maundu maku magire o kwagira. Ni undu wa gitumi kiu tugagikwira ati uzidi kuchangamukia Krisi. Pointi 100 wacokia kiuria tore kwagiriire, pointi 50 wacokia kiuria na nduhituke. Akwa muhiano no urio agatagate kado ayeri no ukoragwo ohete kiremba 1 ni mugikunjoi kana ni wa ndaro. Wauga ni wa ndaro, pointi 100. Wauga ni mugikunjo, pointi 50. Hari andu ayeri ri no uthomithagia andu ndeto cio rimi. 1 muhia wa Maina. 2 mwalimu Mucwe. Oho wanyita
ndanyita hari andu ayeri no uhagagira njohi irahũranĩrwo nacio nĩ thirikari no mũrugi wa ndathimi One. Wambui wa muturi. Two. Jomo. Anyavira. Ona ni no jurie kamwe. Oria. Hari tafarira ya showa. No soprano. Na no goriatho. Wewe goriatho wewe. Soprano. Wewe goriatho. Ciuria kiuria kia mbere ri mundu arihagio kindu no point rigana riri kuma hau ciuria iria ugucokia thutha-ini ri ugathii ukirihagio o kiuria na mweke wa kuhotana ciringi 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 kana 300,000 makuwa gwa changamukia crazy crazy macio magithie na mbere thabari ciaku ibangitwo ikarigithia locally kana internationally hende tukwaria ndeto cia gubangirwo thabari twagweta gubangirwo thabari ni njui ngoro yaku no kahiu hakumenya tunari uhoro wigie view travel atrauga jaza ndege twende costo wihurie ndege tuihurie ndege twi hamwe atuthie kuria gwitagwo Mombasa akuo tutirathira mwago turathie mwago tu hindi no turihirwo kindu gigwitwo thabari cia ndege transfers full board stays agatagate ka motungata mangi maingi mari urakora nginya lipa pole pole na view travel ikate ahura thimu 0703254254 0703254254 0703254254 wandike SMS kana WhatsApp 0703254254 kana no share thini wa website ya viewtravel.com. View Travel, the moments that matter, memories that last. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ndiui kana ni uri wakorwo barabara ukahuka wona ndogo mbere yaku ukambĩrĩria kwĩyũria ciũria nyingĩ. Kaĩ kwĩna ngari ĩrahĩa hau mbere yaku? Kaĩ kwĩna nyũmba ĩrahĩa? Na ciũria nyingĩ ta icio cia kũrĩa ndogo ĩyo ĩroima. Ũgĩcoka gũthiathia hanini wakora nĩ ngari ĩrĩ barabara ĩrathiĩ ĩrekereirie ndogo. Ũũ atĩ nĩ hakuhĩ wakia matawa mũthenya nĩ ndogo ũrĩa ĩrekereirio nĩ ngari ĩyo. Nĩ wega ũmenye atĩ thengia gũkorwo ũgĩtwara ngari yaku barabara-inĩ to kũmĩrũmia tu ĩgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ, no nĩ wagĩrĩirwo wĩcirie ũhoro wĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ ona waru naku. Ndogo ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ ngari ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ, na kwoguo ĩngĩkiria ithimi iria ciathanĩtwo irekererio ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ andũ, na to kũrĩ andũ tu, no nginya kũrĩ nyamũ na marĩa matũrigicĩirie. Hakĩrĩ ũguo nĩ wega ũngĩona ngari yaku nĩ ĩrarekereria ndogo nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo, thiĩ wone makanika waku nĩguo ĩthondekwo ĩtige gwĩka ũguo. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Showa Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston. ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie Ndira Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yunagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatuma menya maundu maingi. Thank you. Kiabu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Aikari agatura nginya gĩtura.
Gathangari okinya muthangari oke nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu twandĩka ta igĩrĩ tu mbere ya tũiguĩte mohoro ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte. Reke tũkũhe ndeto njega ya kĩndũ gĩgwĩtwo mambura ma thigũkũ na kĩndũ gĩgwĩtwo coupons na kĩndũ gĩgwĩtwo discounts cia kuma kũrĩa gwĩtagwo Wigo. Au sawa? Wigo. Let's go. Itauga kaujuge ka leo menyete makire mavoice. Ndatigire gutinda ngitestwo. Tene. Ndakajigwe. Tondu ejera ndi ari Dubai niki. Wigo. Let's go. Beigo mugambo riu. Ndirahota nginya kuruta. Ndo rahiana wega. Udungi. Riu kiro tigetie ri no intonation cia andu akiri cio ndathomeire taciuge ai riu nginya mwakazi marokira marero matingĩrekodi kĩndũ ndĩku marerirwo bas that is the voice we want nitona yora ugite we go let's go ya nirathie street line muno mundu nenda wa internet kidogo niguo akaiguika gekegega na ithuĩ rĩu tũrerirwo tũtige ũguo nĩ gũtene oithuĩ rĩu tũtie tũra-update atĩ inyuĩ mwĩ mata makũrũ one hũ nĩngũkugĩra ithaa rĩrĩ nonetheless rĩu kuona nginya kanyamũ ndĩratestirwo nako ndũgũkona next hour. Oh yes. Nonetheless ageragwo atĩrĩrĩ we go let's go rĩu ĩyo nĩ kĩndũ kaũndũ gagĩtene kau nĩ tene tigĩũkĩte macinari rĩu taxi iria ciĩtagwo cia we go nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ nĩ irakũhe Christmas coupons ũguo nĩ kuga atĩ nĩ irakũnengereria offer cia thigũkũ hĩndĩ yothe wathĩgĩrĩria gũkorwo ũgĩtia taxi cia we go iria ciĩtagwo digital taxi. Rĩu ndagĩka ĩno nĩ ũraheo discounts iria cirakinya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩ ciringi 100 ũrakorwo ũkĩrĩhio ũrarĩhio ciringi 80 nayo ciringi 20 ũkaheo cirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo discount. Kwa mũhiano wona watonya thĩinĩ wa app yaku ya kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo ĩrĩa ũrakorana nayo kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store, wona watũngana na app yaku thĩinĩ wa Play Store ya Wigo wahingũra ucoke uge atĩ nĩ ũkwenda gũkorwo kiumagara kuma handũ hamwe nginya handũ hangĩ nĩ gũkũria where to. Kwa mũhiano tarũ niĩ hutie kũrĩa gwĩtagwo Luthuri Avenue ndarikia kũmĩra atĩ ngũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Luthuri Avenue nĩ gũkĩnjĩra ngwenda gũthiĩ na kĩ wa mbere kana ngwenda gũthiĩ na Wigo boda kana ngwenda gũthiĩ na Wigo economy, Wigo electric, Wigo standard ona ningĩ Wigo XL. Rĩu kwa mũhiano njuge ngwenda gũthiĩ na Wigo boda ndamĩra Wigo boda nĩ ngwenda gũthiĩ nayo yanjĩra confirm destination ndamĩra confirmed ndacoka ndathiĩ na mbere ya nyonia harĩa ĩkũnjoya ndagĩka ĩno na harĩa ĩrĩcoka ĩnjukithie yanjũria ngwenda kũrĩha na kĩ cash, wallet, M-Pesa kana kandi. Rĩu kwa mũhiano ndagĩka ĩno ndamĩra ngwenda kũrĩha na kĩndũ gĩgwĩtwo M-Pesa ĩkanjĩra request ride. Hau iranjĩra request ride kana schedule ride hau igũrũ hanini hena handũ haretwo apply coupon. Rĩu kwa mũhiano nĩ ndĩrenda wambĩrĩrie kũhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kodi ici 06-02 kana 06-03. Wona wekĩra ũguo ta kwa mũhiano niĩ ngwĩkĩra 06-02 apply ĩkanjĩra applied. Koguo handũ hau ĩkũndĩhagia ciringi 100 rĩa naite ĩkaruta gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa mbia icio ĩkandĩhia ciringi 100 rĩa 55.
hakuguo ni kuga ati kindu gigwitwo Wigo riu ni rambiriria gukuhe kindu gigwitwo mweke wa kuheo discounts hindi ya wahuthira taxi kana boda cia Wigo. Ahuthira kindu gigwitwo coupon code ya 06-02 kana 06-03 onawe kuo no shaba akure kwa Wigo tutugutariria turakwira let's go twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo maine kirira tuthie na mbere na gucoacoa twina mundu gwitwo ndagitari Peter Irongo mbere no matemo ni njitagwo Njuguna wa Irimo njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening na 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro FM, Inoro hwaine. Ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Arĩ thikũ ya 10 ya gwĩcũrania njĩra cia kũhũrana na ngũĩ cia kĩmũciĩ mũno makĩria itongagia atumia na ciana. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio meyaragie hĩndĩ ĩrĩa matũngĩmenya marĩko mĩciĩ-inĩ ona kana matũũra-inĩ. Ndeto narĩkĩtio nĩ atumia arĩa nĩ amemba a gĩkundi kĩa Groots Kenya kĩrĩa kĩhũranaga na ngũĩ cia kĩmũciĩ, makiuga hĩndĩ ĩrĩa atumia makira ngũĩ icio nĩ kwĩhĩrĩria ciehagĩrĩria na ona igacũngĩrĩra ona ikuũ. Mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njuguna kuma mwena wa Moro nĩ wore na riboti ĩyo. Atumia aya arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩa kũhũrana na ngũĩ cia kĩmũciĩ macemanĩtie wabici-inĩ ya mũnini wa kamishina taũni-inĩ ya Moro magĩkũngũĩra thikũ 16 cia gũkũmithia na kũhukia ngũĩ cia kĩmũciĩ. Ũteteri ũyũ twĩkĩte nĩ gatagatĩ ka andũ na jamii ciao ũhoro wa ciana cia airĩtu na atumia kũgaya kũrĩa maciarĩtwo tondũ na katiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩte ya bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ athuri gwĩtĩkĩra mandĩkwo taito ĩmwe na atumia o joint titling, kana onokorwo ti ũguo rĩ kũhe atumia nafasi ya kũmagaĩra tu mũgũnda mũnini nĩgetha mahote kũrĩma. Maugĩte kũgerera mathomo marĩa makoretwo magĩtabania icagi-inĩ nĩ mahotete gũteithia atumia arĩa makoretwo magĩtũngio ngero icio hamwe na ciĩko cia kũruithia airĩtu igacoka thĩ. Maũndũ ma atumia kũhũrwo nĩ athuri marĩ okuo, ũgakora mũthuri arahũra mũtumia kiasi kwamba nginya akamũthũkia nginya maitho, ũgakora nginya magego nĩ aramũruta tondũ nĩ arenda kũmũthũkia thura ndakae kuma one mũthuri ũngĩ. Ũgacoka ũgakora nginya ciana cia airĩtu itirahota gũthoma tondũ nĩ ciragĩa mahuma tene, na bado ũgakorwo na boy child ĩrĩ na thĩna. Chief anatusaidia kuwaeleza kuwa hii ukeketaji imepitwa na wakati na serikali pia imeingilia kati na wasichana wetu wameweza kufaulu unless wale wenye wanajificha ndani kabisa. Kuringana na afitha wa ciana Moro Frederick Mtiti, unyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka atumia na honge cia thirikari nĩ mahotete kũnyihia ciĩko cia kũhahamwo gwa ciana na atumia. Sisi kama champions ambao tumeweza kuona kutoka kwa Groots, tuendelee vivyo hivyo kuhakikisha kuwa tunaleta washirika wote pamoja na watoto wetu. Kesi hizi zinapotokea tunaweza kupiga ripoti kwa mapema. Kuna ofisi ya watoto, kuna polisi, kuna mahakama, kuna chief. Usikae na kesi hiyo nyumbani bila kupiga ripoti. Ndetana rĩakwa nĩ kũrĩ atumia othe na airĩtu arĩa me ihiko-inĩ ona arĩa matarĩ ihiko-inĩ, because no turona gũkĩenderea. Tutigeterere mũndũ ũmwe witũ omithio kũrĩ atĩ tukamũgĩra kĩimba nĩ umĩre, because muoyo waku nĩ more important. Tutigeterere atumia aitũ makue, nĩkĩo tũrĩ kũgĩgia andũ othe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aikari itũra rĩa Sogo arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ wa Elekishomi kaunti-inĩ ya Narok nĩ marutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maugĩte marahenie President William Ruto atĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ mwene, makiuga marĩ na taito yaguo. Maugĩte andũ makoretwo makĩhenia President nĩguo agũre mũgũnda ũcio kuona arĩ na mũbango wa kũhe ũikaro andũ arĩa mahamũrithirio kuma mũtitũ-inĩ wa Mau. Nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbogua ũramũrĩka ndeto ĩyo.
Matongoretio ni Patrick Kirui maugite matigwitikira kuruturwo mugunda-ini uyu wa Eric Shomi kuona ni mugunda maturite miaka mingi na matigwitikira andu moke maingirire nigetha maruturwo. And we want to urge the government, kama wanasema sisi ni squatters, we want to tell them that we are not squatters. Sisi hapana squatters hapa. Serikali wakati wanataka kura wanakuja kutuomba kura kwa unyenyekevu. Mbona wanakuja kutuomba kura kama wanafikiria sisi ni squatters katika mashamba hizi? Mbona sisi ni wazuri wakati wa kura na saa hii wanataka watufurushe kwa hii shamba yetu? We are here and we remain here. Na hatuendi bahali. Na tunataka tueleze rais wa Jamhuri ya Kenya. We are under you. Na tunakuomba rais, tafadhali utusikize. Sisi ni wanadamu kama wale wengine unashughulikia. Na hakuna mtu ambaye anakuja kutuambia ati unataka kutununulia shamba ambaye tulinunua zamani. Philip Bia kiuga kuri na atongoria marenda kuhuthira itua ria President Ruto ria kwenda kuriha aria marutururu mututu-ini wa Mao makienda kwendia mugunda ona kuhenia mutongoria wa bururi mugunda nduri na mwene. So because this Anakshomi was placed under caveat because of the forest, these people came from the ground where Anakshomi and Mbogishi is separated by one map, separate maps. So they ended from there and they ballooned the scale so that they happen to have these titles. Now they are using the president's name, that the presidents want to possess this title and buy the land for the squatters. David Kirui akiuria mugathe wa bururi William Ruto arorete tono kuona ona mari na title deed kuma tene. Na kuja kudanganya watu kwamba hata president mwenyewe anataka kununua mashamba pande ya Anakshomi na group ranches zingine ambayo iko karibu nayo. Kwa hivyo tunakuomba Your Excellency President, can you take action against those criminals who want to use your good gestures to assist those landless people in Sogo or those people who are occupying that piece of land to come and take people's land here in this part of Anakshomi group ranch. Kiripotera muci wotu gina otana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbugua. Matamo mangĩ no nacia handa thinacara cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Neomeria mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu, Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo uka eni oyo wathiomo ndagwĩtai. Yes Twambe tũhoe. Nĩ tũkũhoya. Mũtikũhoete muokĩra. Nĩ tũkũhoya. Reke tũhoe nawe tondũ tũtiĩrĩga kũhoya. Twarĩkia mahoya rĩ. Gĩtongorie mahoya. Nderua atĩrĩ nĩ bishop wakwa wĩtagwo Jeff na mahoya ti marũrũ ndũngĩrũngũrĩrwo. Haya reke tũhoe. Thai thathaia Ngai thai. Ndũkiuge thai. Niki ndauga thai thathaia Ngai. Rĩu ndũngĩkĩnduta mũcokerie mahoya-inĩ mũndũ arutagwo mbere. Nĩ tũgĩtigana na mau no mahoya. Nĩ mahoya. Nĩ mahoya. Niĩ ndirĩ thĩna na ũguo. Noigua. Kwanja noigua rĩtwa ruo rauga thai thathaia Ngai. Rĩkĩrĩkanĩro-inĩ. Kĩreke tũhoe. Mwathani nĩ ithuĩ aya tuoka baba twĩna Wandaro witũ Mwathani. Atĩrĩrĩ Ngai tũkareke tũrware baba. Ngai ũngĩũka gũkũ Kenya mũrimũ wĩna goro baba na andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku ithe witũ. Ndũkareke tũrware Wandaro ona kaba niĩ ndware no mũkũrinũ Ngai nĩ ũramũrehe arwarĩte baba.
Ngai tukareke turware kwanja mukororere wa thuri marakorora baba githuri gikaiguika ta kina mukebe na kuu thiini ni twaregana na maundu macio kana ngiaga korora thaburia ikagwa tiga guthukia mahoya sorry na mwathani rautini ni wa ndaro baba uraikia mukuro githari-ini murekere ithe witu wa muoyo no ndukareke turware especially baba athuri Ngai ndukareke marware mwathani ndukareke marware baba turige thuri turarwara na tutiraumira twarwara tutiraumira na ona andu baba ri tariu Ngai andu ri nona Harambee ithe wa John wake ndaitu mwathani marakeregire guthii tondu ni ya mundu rume nyina wa Sofia arwara ri Harambee ra ihuru ugakirigwo atiriri kaona Harambee athuri ri tariu andaro Harambee athuri no mundu no utere ndoge tuma mahoya sorry nikane mkiria Harambee ya muthuri andu arire no utire ninge wandaro ona tikaboke ndie ngukuigire utware kwa mundu ucio murwaru kore kiria kuhoya nike tugwikaga neni wajia kwariria na mutugo cio wina guo ri wina athuri aingi akuru amwira reke indi muhoere ri agacoka kanjia kumutara o kuu mahoya-ini matathirite aragutha guthwa kerwo ndukurikitie mahoya makwari ndukireke reke tuge ni mathira ngwire atiriri mahoya ri ni kwaria na Ngai nikuo angĩkorwo mahoya nĩ kwaria na Ngai rĩ o ta ũrĩa tũraria nawe ũthikĩrĩirie rĩ mahoya nĩ njĩra igĩrĩ nĩ kwaria na Ngai na rĩngĩ ũgakira ũkaigua ũrĩa Ngai arauga no rĩu andũ matuire mahoya rĩ no kwarĩria Ngai makanegena makanuguna magacoka makauga amen ona matinamenya kana Ngai nĩ aigua matinareka ona acokie ĩyo nĩ miscommunication koguo twagĩrĩirwo kũhoya mahoya tũgĩkĩraga commas no kareka Ngai rĩ ũkamenya kana nĩ araigua kuhoya ni kwaria na Ngai ndingo ya gohoro ngagucokerithiria ni kuhoya ni kwaria na Ngai makiria maundu mothe ri kuhoya ni kwaria na Ngai tondu atumia merutite gucukaga athuri ao kwi Ngai mahoya-ini ati Ngai ici nĩ irio ihaha mwathani twagucokeria ngatho ona ko kwi mekuria na matue ciumite ku tondu na makigutiri kindu matigaga guku Ngai no ureke tu Ngai ciana icirie na ureke ciana cikage indo ciao mwathani matige gutegemea indo ciene mwathani na rĩngĩ Ngai the witũ mwene hinya wothe mundu no ariuga ongererwo ngima na ndaramenya yumire ku ndaramenya mutu yumire ku Ngai riu ucio ti kuhoya riu ni inegene ucio ni muciene ni muhahi kwaria na Ngai ni kumu-address we mwene toria njukaga ukanjira wa ndaro wi mwega umuthi ngwenda twari undu muna kuhoya ni ku address Ngai ni kwaria na Ngai riu ni uguo reke tone twaruta andu kuhoya ri tumaririkania kuga nginya ithe witu we iguru ri no ihoya ri arutanirwo ni mwathani thengi wa ndaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa ndaro zimenishika na bado so tatu kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea hiyo iko ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House na maspikers napiga na bado zimenishika na bado ni aje mzito mnauza printing paper hapa hiyo iko Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopia, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park gerera cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last.
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Hihi nĩ wĩithĩranĩtie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo free legal camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatundu o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩithĩranĩtie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Health Thursday. Shua Round 2. Siku moja moja ukipata nafasi tukumbukane. Nitalipa boda boda, achana mwendo kasi usijibane bane. Aha. Ewe binti maringo, sijui wanisikia.
pendo lako nicheze bingo, wenda nikajishindia. Mwenzako bado nko single, pendo limenichachia. Uwe suka niwe tingo, nyoyo iwe abiria. Nafsi unainyong'onyeza, na isi la moyo shambulio. Nifanye chipsi chombeza, japo nionje mwezio, penzi linanilegeza. Sonona, eti lini utapata nafasi? Sonona, oh baby yoyo, nambie basi. Nafsi nyonge, naishi kwa wasiwasi. Beba wangu moyo, mwepesi kakaratasi. Sonona. Mwaga wino wa kalamu ya penzi langu, chimba shimo unizike kabla ya siku yangu. Hakuna sejua matatizo ya moyo ukipenda, unanifanya mwana sesere kunichezesha. Mimuoga macho usoni, sijeshikwa na kwikwi kimasihara. Sema niandae vipopcorni, unyonye na vipipi vya duara. Nafsi unainyong'onyeza, na isi la moyo shambulio. Nifanye chipsi chombeza, japo unionje mwezio, penzi linanilegeza. Sonona, eti lini utapata nafasi? Sonona, oh baby yoyo, nambie basi. Nafsi nyonge, naishi kwa wasiwasi. Beba wangu moyo, mwepesi kakaratasi. Sonona. Uje baby, uje Mombasa wakuone. Uje darling, uje Nairobi wakuone. Uje baby, uje Dar es Salaam wakuone. Uje baby, 001 ya kuone. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Susumila Mboso rurwitagwo Sonona. Ushasikia hiyo nyimbo hapo? Sonona ni kusononeka. Kusononeka ni mahangaiko vile. Na mahangaiko yale. Unasononeka. Kufinyika tu. Kufinyika moyo. Kusononeka na gikuyu kiega ni kunyihika. Kunyihika. Ita kunyihika huwa. Kunyihika. Kusononeka kumaanisha akona. Sononeka nini wewe? Ana yupo katika hali ya hana furaha yani. Ni kweli. Lakini usije ukachanganyikiwa. Ndio. Ukawa umesema ile hali ya kusononeka. Ndio. Unaweza ukachanganya na ugonjwa fulani. Ndio. Waitwa nani huyo? Ugonjwa ambao uko na haya. Uko na soni. Ugonjwa ambao ukienda pale kwa daktari hautaki mwingine awe. Unaingia peke yako. Nataka uwe binafsi yani. Hata nesi. Ndio. Hautaki ajue. Ndio. Unataka daktari peke yake. Ukuwa una magonjwa. Yale ni hazina yale. Magonjwa ya hazina. Ndio. Ugonjwa ito nani? Ali kilia tutana menyoro wa magonjwa mani. Magonjwa ya hazina. Maigwe kata ali kindu kiega. Tari muri mwega. Mundu ni andikaga. Elo tuga sentence. Ugatuga sentence. Nitutia nyitaga uhoro wa kiria ya zina na sana. Ira ikohanana. Moko. Mwana sana alikuwa na magonjwa ya zina. It is true. Ludi.
na 11 na ndagika 26 guku ni ceceni hakuhi nawe turaigua wega ma onehu ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tigwa au ni horo wa ma na ndu tukuigua wega na tukeneri ni ugeithitio muno ari mundu witagwo Fantastic Njogu ugacoka ukageithio kuma kuria gwitagwo Flyover ari mundu witagwo Jathiman mundu gwitwo Mwangangi Musili Nduro wa Njogu Dr. Gacoka Kiongo na mundu ungi witagwo Mujiristi Original uge wa Kihingo Mattresses na ugacoka ukageithio muno ni mundu gwitwo Kariuki Mucovi na mundu witagwo Felix Kiari ari okuria gwitagwo Kandara watu wanasema nkusalimu sana hata wewe umesabahiwa hari kaire tugetagwo riri Lucy Actress hi Lucy ngakuria gwitu Nyiri oneho getagwo Lucy Actress gako karika actress na riu ni kararutire rwimbo rwitagwo Mwathani Thongia Mwathani Thongia two words na kuria arathie kana uraihu no gwati guthonga thongio it is a two way gucia karenda thongio na hu hari actressing okogokagokio riu ri nikena rwimbo ru na nitukaruruguria muthenya wa Sunday this coming Sunday nikairetu oro kanyinyi na nikarakirutanĩria getagwo Lucy Mwangi Actress tugakorwo DEB Primary kora DB Primary karatina DB Primary ne ngomemenya kairetu kama my friend muno na nitugikoragwo nako DB ri mathukuru ma DB maingi makoragwo town theinie in District Education Board yes ne mathukuru manyitanagirwo ne board makaheo handu ne kanju magaka nikio ona mari right in the middle of the town tugagithii guiga support kairetu kau fantastic tukamake Lucy ni gukwagira ona korwo hata kama vile kuko we usijali we will come and support you that is right Sunday tuko DB riu ri undu thaa 11 na ndagika ici 28 ri ndagitari wakuma kuria gwitagwo Shine Dental Clinic Jogorodi tumwitaga dental surgeon na nitokwaria ndeto icio cia surgery cia kanua na ningine tulicoka twari uhoro wa riri mirimu ya kanua iria igakaria ihindi ria ruthia ihindi ria ruthia rigatuika ati riu murimu ucio ri ni uthiete ugaturikia igego ugaiteka kuria ruthia ruthia ruo rwene yani ihindi riria igego rihanditwo ihindi riria igego exactly tukwaria icio na mundu gwitwo Dr. Peter Irongo hi daktari hi atiriri ukuhana atia munene kwega muno na karwimbo ni twakira ni gukuona thank you very much riu karibu sana asante sana riu ri mbere da ya kuria gwitagwo Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road tuli ega fiu muhana atia andu ni ega tuli ega fiu no turathondeka andu magego na tugaikena tondu tuthondekaga andu mahone onehu ti andu mainuke marare mategukoma acha ikio twira muthikiriria ndukana thondekwo igego wihiririe gukira uria uma mbere ni kuga ati hau hatina igego rithondekagwo kuone wakeri da kaundu ndaririkana andu matige guikara mucii ati etereire ruo rugathira etereire haria kuimbete hakaimbuka ati niguo ke kwi ndagitari ni tukimoragia kai wiro itukiri uriku ai kondu ngiuka gutukora riria urwarite fiu riria thina wi munene riria thina wihirire ithui tuthondekaga thina riria wihirire fiu tondu andu ni kwirwo meragwo na kuja makamislido kiro hindu gathie kuona ndagitari tha ici ndungithondekwo anga ndu ruo ru anga uimbete ati eterera wiimbuke eterera hindi yo ni andu marakwira in the street it is true ni ureke andu mamenye ati ndagitari onaguo gwikwega na gwikuru right murimu we muthuku fiu uimbete atia tiga kwiragwo ihi ndagitari ndonagwo reke ndagitari akuone akwire he undu egwika he undu ategwika that is right no ndugagikare mucio kiumiaga ati tondu ni marakwirire ndeweka wega ndagitari ni kugweta hau because it has been said far and wide ona no ndaiguaga uguo ngikura atiriri igego rithondekagwo ria imbuka tinogia ile njiguite ne ndurite njiguite kana na tiuka ngini we ona ni ndaneru riu twakiuria andu ithuĩ tukiruta wĩra ũrĩkũ uri gutukoraga uimbukite ri no na riu ona uge witu no wakiaga wĩra ndagitari wa magego aguthondeka uimbite utaimbite wina ruo ruingi utari urite no tarite kuri ningi muhuhu ucio ndugathie urite ndugathie mokira matinyuaga unakia tondu athie kuona ndagitari it is true guthondekwo magego o uria no hune ono uria nyamo na wenda nigetha uthio gathondekwo bata ni urahota we bata ni urahota kuria tho itekera tukore ona utekuhota kuria ri ni wega tugwete hau ona mundu uria uterigite kuria thiku igi ni uria turirwo muno
nĩ ageria anyue kĩndũ tondũ heka effect gokaga ũngĩtũkora twĩ ndagĩtarĩ na twĩ professional twakũgandia ndawa ya gũkũgandia nĩgetha tũgũthondeke rĩ ũngĩkorwo cukari waku uma thĩ mũno tondũ wĩrĩga kũrĩa irio ati tondu turatoro nirwo ni ukugia kindu gitagwo kuigua dizziness kuigua kizunguzungu kuigua ta ukwanjia guthigina iyo yothe ni tumenya hau umana kindu gitagwo hypoglycemia cukari waku uma thi muno na ndawa ino twagwikira ri ni athia hana nginya ta ya wikurukia gukira hau na ni ugukora ndagitari mwega angiona ni weka uguo agirwo gugwitiria kindu giothe kina cukari ti gukomio mundu akomagio thi wanjie kuhurutirwo acha ukiathi kwenda ndagitari wa magego wanjie kuigua kizunguzungu ni wega ndagitari acio makamenya onawe ukamenya ni cukari wathie thi mundu ucio etirio noko ni tumai tutheri twikirwo cukari ta iciko 3 kana 4 kana gasoda kena cukari kana kindu giothe kina cukari kana glucose anyue yo thutha wa ndagika 1-2 ni kuigua ri kizunguzungu ni giathira guthigina ni gwathira uguo iko hypoglycemia ni ndidakwira ni ndidaringika ni ndidakwira uguo ni ndidaringika ni igego na ndwarite thiku cigana ona ndirite kiruta thiku cigana ona anyuaga ucuru na straw na ti ucuru mwingi ni kite ndagukuhe to nawe uthekagirira nginya murwaru riu urathekio mutie gutheka Nika serious ni ndario ni igego ri ndaigaga ucuru iguru na kamuthuku riu ngucagirie na thi tondu nginya gucaiboni ri ndwikini pressure kanua ni rathie riu ngiona riu ndigane na indo ciothe riu ndaikarire muno itarite kwa ndagitari uria ndathire ri na kenda gukungura magego na ndiagandaga riu ngiringika no ndawa irongerera agagutheca murigo wingainge no mutimia anjitire akiuga inukio nguthi kwarahuka wahikiire mundu wana mwana muwe ni waruma murwaru haya ni sugar cikoragwo thi nikio mundu aringikaga thi to nginya mundu ucio rucini ru ndananyuo na ki araire toro na angi no kumislead makiro ndukanario na ki mundu uria ogiretio kuria kindu ni mundu urathie gutwarwo general anesthesia kana theater no ucio akoeritwo ni ndagitari it is true ino engi yakwira mutigane nayo warwara igego thie kwenda ndagitari ona ungiuma ranji tha icio riture tiga kuga ri ugathie rucio to ukurite straight. Thank you ndagitari niweka wega ni gutwarira muthingi mwega wa ndereti ya hwaini uyu iria iriikara okuma haha ngingo njokana guku rugongo na muno makiria tu focus na kindu gigwitwo kanua na niguo twambiririe wega ri a conversation ni thiaga na mbere horo wigie kindu gigwitwo home iria wonaga ciena twana kana hiringi no gaciona ciena andu agima na ringi na ringi tukaigua andu makiuga atiriri mwana ucio agite home ni kuonania ati akurite moko-ini ma an irresponsible parent would you say that guti undu ta ucio magego ma mwana magirwo kwiruta me moiki tauga biyo hau ndagitari tucokere ringi riria mwana akinya miaka ya gukuruka magego ti mundu ugaga ucio korogwo uri undu natural na ni undu wetagwo predetermined koguo mwana waku gutiri handu muciari agirwo gukira process ini ya gukura magego ni ndidagira aciari tigai kunyita mwana ukimuitaga ati igego niregire kuruta no nginya riume gutie mundu uyi muthenya wa igego kuma no riuwe tondu riukariritwo na guku thi ni riu ringirira mera riukariritwo tumiri ukona ni ina rigacoka rikanyita riu ukaigwa nginya cia mwene matengera thibitari magakora nao aria angi twetaga professionals na makamera ri no rikurio na mwana ena miaka 3 riria ndo rimunyuo atirira inainire thiku igirire ratiga mwana wako akamunywa igego miaka 3 na riko guikara nginya miaka 7 agutura na kinguru ma gutura ni ciana tondu ciana iria ingire gutigwo na magego makinyie miaka 6 we atuire kinguru mutino kore make matikumera na ihenya koguo aya angi makuruke na mamere we ario kinguru mwana wako gutura thekagire ahutie miaka o hakuhi 8 na niwe wathire kumutwara kundu akamunywa ati to ni inainire aciari matige gutengeria magego na aciari matige panic mwana igego ria keriumaga hindi yario yakinya ria rio kamuri biyo na hau thiine ni riri ringire
igego riu ona njiraga ciana ciakwa muthie moe irigo haria murume akiruma rita ria gatatu akwira ona ndaramenya haria riorira igego ndarire iri guku irigo-ini na igego ritimeragio aciari matige ningi kora mataitoro mwana wako ni rikumeruka ndungiveria igego riaku no turi utangioya mbembe ya kuhihia ikie kanua ukimeragia mwiro waku ona ndungitikira icokagirio ha mumero it is true ona kwihariria reflex mitindika yume na nginya kwihariria uguo ati riu ndenda kumeria no wike utandagika igiri itari ona mwiri utari uranyita no ikurega tondu kanua gaku kombitwo haria thutha gakoga gicommunicate na rurimi rwaku na magego maku na nikio irio mundu ndatanuka maita meri ukimeragia ngakorio mundu ena thina wake utanukaga irio kahinda utamenyaga tondu githii giaku gia kanua kira communicate na brain na mumero na irio icio o uri uratanuka ithia igitindikagwo ni rurimi na haria thutha na igitindikwa hoiko isoftenete fio cihorete oroko ima mbembe ya ngara iko ihorete fio igikinya haria thutha taraga by the way ndungitara riu eno nguria atiri mucere to ni muthuri utaukaga maita maigana ano gukaragaria itari mwe na wena mboga hindi iyo riu ikoragwo i process githii kiu gikoragwo gikira nginya mumero niguo riuga kiria giguka kihetuke na nikiona mundu akimeria ndameragia irio ciothe iria ciuma kanua kaingi ukumeria portion ya mbere ya keri tiguo igithio hanini umerie ria keri ifuatanite nigetha urumeri giciko kingi koguo ni hinya muno mwana ate amerie igego hihi ate ndirenda rikae kanua ritikagwe amerie gutiri kwa igweka atiri ndagitari kuringana na uguo watutariria ati tima ati muciari ni gukorwo irresponsible hĩndĩ mwana ekugia humiri angikorwo uguo tiguo ri humi icokaga ikoima ku riu humi ri niho tuguka ri magego mangikoma mwana waku ni meyarite wega kuringana na genetics magego ni tutinda tugicokera haha magego ma mwana mafuataga genes na genes nicio ciuga maundu mothe maku kana ukugia thenya kana ukugia kiria humi kana ukugia magego mangi makao macongetwo hamwe na metagwo pegged lateral kana ukwaga igego rimwe ukorage he igego rimwe ritari ria mera maundu mau mothe makao me genetically predetermined koguo ona kanua ka mwana waku riria gebanga magego mothe ni meranaga uria magoka magikuraga maya mangi riu genetically ni ukoraga hairline ya family imwe ukora magego mao family yo ni tuire na humi ithe imwe ya mwena umwe kana ya miena iri kana ya miena yothe iguru na thi no gakora ni umenyaga andu a family ona magego size yamo ni ngura mwana na ndimwire magego maya ni ma baba wanyu maya ni mama wanyu tondu igego litiri nuthu na nduri magego mithaiba iri ati mathi makome ma baba wanyu maiguru makome ma mami wanyu kana kamukagira magego kuma kuri muciari umwe tu seti yothe gutiri nuthu tiri mwe ni mami wao riu ringi nake ithe baba wa igego iceke majio makamburu ni maithe no mamutheko andukitie nyina ba ici itire ciatukana magego ni undu ngwiciria Ngai no amenyaga nigetha matikanagia na riu mabrimanage mauge ni tondu we uramerie kuma kwi muciari igego kuma ria mbere nginya ria mwisho rikori genetically predetermined koguo andu aria mena home family-ini ciao ni hakona probability nene muno ciana iria iguciarwo depending na genes iria nacio iguka riu no ukiona mutino muno agiko kwanyu wita muthuri kwina andu mena home na inywe mwena cio na kuo ningi kuria wahikania ciari acio no mena home riu mwana waku ni agia kindu gitao severe crowding severe riu ni kesi iria njuru fiu magego matiraiganira ona hanini na ni maramerire na tikuga mwana ucio ndakurirwo magego ucio ti muciari watumire njiraga aciari onongere mwana ucio na mwaka umwe tumumunye magego mothe mairia ati nigetha ima mangi makamera no akamera humi magakura ona oda oteo ina humi iria isetete jeans-ini o uria ngothi ya mundu yo ya rangi o uria ciara cia mundu cio ya cia muciari o uria ndwara ihananaga noguo magego mathia mahana-ini koguo reke aciari mamenye atiriri magego nimo meyaragira kiria tutwendaga wa mbere ni ugakirehaga mwana hihi kwi ndagitari tugaikara tukimuroraga wagikuraga wa mbere tugirie mathina maingi ma ciana kwenjeka magego nigetha itigakinya handu naguo ci lose magego itagwo premature loss premature loss ni ria muikara mucii mwana waku ni aria tuthwiti tumithugwiti ndakinya magego wega menjeke magego make hakuhi mothe na menjeke uru ati mathia magatuikanga magathira fio agatigwo tari na tumagego ni tucunje twikanwa riu mau no
hacungĩrĩrie mwana waku akagĩa hũme tondũ ningĩ marĩa megũka kũmera rĩ he kamũbango magego mamera matimeraga kuma namba 1 nginya namba 20 mamera namba 1 nginya 5 ukona nĩ maroga mathiĩ 8 magacoka hau thutha arĩa megũtigĩtwo rĩu mwana waku angĩthũka magego make tene mũno na mathire biũ nĩ ũkoraga maya mothe mauma horĩ nĩ makuhanĩrĩria nĩ mokokanĩrĩra tondũ gũkũ gatagatĩ gũtiuma kĩndũ rĩu ũgakora mokokanĩrĩra rĩ marĩa magoka ningĩ hau he gũtigĩtwo mwanya rĩ magakora hatirĩ space na mwana waku bado akagĩa okorwo nĩ indo ta hũme kana ĩyo ĩtagwo crowding crowding nĩ kũhatĩkano nĩ mũikaikanio mũnene atĩrĩ ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ oral hygiene na makĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ ũkũrwo magego ũgwĩkĩrwo braces gatagati ga tũmaũndũ twa mũthemba ũcio rĩ nĩ tũgeni mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa tũtirĩ twatũnyotoka wega na tũtirĩ tũramenya biũ atĩ ta rĩu niĩ mwene probably ona ũyũ ithuĩ growing up tũtiathire thibitarĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa magego ritũ na rĩmwe tutware ciana thibitarĩ ikurwo magego aca ciana itwarwo thibitarĩ tukũrorwo akinyĩra nĩ gũkũrwo egwĩkwate rĩgwĩkũra mũciĩ nikio njugire gutire handu muciari okagira ukura magego ona ha muciari agirirwo okuragia mwana igego riaku no rirainaina mwana agakĩirainaina akauga no rirainaina no ti muno akamwira ti ni uguo thie rucio thutha wa thikũ 3 kamuri igego rĩrĩa no riraina ĩhĩ nĩ ranyitire hanini tigana narĩo tiga gũteng'era thibitarĩ emergency igego rĩraya nĩ rĩranyitire rĩranyainĩte rĩacoka rĩratiga ĩyo nĩ normal process thibitarĩ actually nĩ ciana nyingĩ tũcokithagia mũciĩ na igakena mũno tondũ mwana akoragwo erĩtwo ndagũtwara ũgakũrwo magego maya maku ndũrainainia mekuma mwana katwarora mĩaka ngera mũciari tũrariũria kĩ na igego ritikinyĩte hĩndĩ yarĩo mwana agakena mũno iguĩte ndigũkũrwo ngakĩra mũciari aca cokai muciĩ igego riu rĩinainie rĩkamera rĩrĩo riki mwana ũrĩa twĩtĩkĩrĩtie arehwo thibitarĩ twana tũgĩa magego haha thĩinĩ karaini kangĩ kayaragĩra haha thĩinĩ mwena wa thĩ mũno na ĩyo no ga form ka genetics tondũ no igego rĩahitia njĩra ti mũciari uma na thĩna nĩ harĩa rĩoka rĩingĩra wabici ĩrĩa rĩtegũtũmĩtwo rĩu rĩkaingĩra karaini kangĩ na haha rĩgatiga rĩrĩ rĩngĩ o haha akahana rĩu arĩrũmaga na raini igĩrĩ kwĩ ndiarĩ ũrĩa andũ meragwo marũmane rĩ we arũma akarĩa na raini igĩrĩ nĩ egũthara andũ no gatinĩka maita maingĩ gacocinji rĩ harĩ ũndũ gakuma kahana rĩrĩ mortise and tenon joint angĩrũma gaka na gaka rĩ no tũhũrwo mũcumarĩ ĩyo nayo kĩci ĩrĩa twĩtĩkĩrĩtie mũciari angĩona mwana wake igego nĩ rĩamera na haha thĩinĩ na rĩu rĩtinamera atĩ tondũ ndwakũrire na rĩtinamera tondũ mwana waku nĩ aregire gũkwĩra rĩamera hau tondũ noho rĩarĩ destined kũmera ũcio no ũrehwo thibitarĩ tũgakũra rĩrĩa rĩkwagĩrwo kuma andũ memenyere ningĩ hau mũtigathiĩ gwĩ quacks iria ciĩkuo irutaga rĩu rĩramera igakuoya nĩrĩo rĩũru nake mũciari rĩ nĩ ndĩrenda aciari na andũ othe matũthikĩrie wega tigagai kaũndũ gothe werwo rĩo nawe wĩna kaũgĩ gaku wĩũrie nderwo ũguo nĩkĩ nderwo ngũrũĩrwo mwana igego rĩrĩ rĩranjiria kũmera ira kana last week rĩ nĩkĩ na nĩ ngũĩ rĩu nĩrĩo rĩramera koguo aciari makarega ũyũ no kono wakwĩra atĩ twenda gũkũra rĩrĩ rameraga nĩrĩo rĩhoru na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩ mwana waku agĩrwo gũkũrũka maya mairia tondũ maya no makabubuca ihinda rĩakinya mau no nginya matingĩ survive na rĩrĩ rĩgũkaga rĩ onokorwo nĩrĩo ranjĩra rĩ tiga kwĩrwo rĩu nĩrĩo rĩna ũru rĩu marĩega rĩke mwana ũcio ona ndagĩka ta ĩyo ona ndwagwo kwanjia kuonia ũcio ũramũthondeka atĩ ũmwĩraga ĩhĩ ngũrĩra rĩrĩa rĩrĩo ũkamba ũkamenya ndũrĩ moko-inĩ mega angĩkorwo nĩ waigua werwo mwana kũrwo igego rĩrĩa rĩramera na biũ nĩ ũrona rĩranjirie kũmera o ira kana iyo igego riu rĩtiganwo narĩo tondũ rĩu rĩakũrwo mwana waku ndakagĩa igego riu rĩngĩ permanent koguo na angĩgakũrũka rĩrĩ iria egũtũra kĩng'uru kaũndũ kanini atĩ hĩ twathire tũkĩrwo tũkũrwo rĩrĩ rameraga rĩrarĩ rĩũru tondũ kwanja rĩkũrĩte nja wa raini kwanja wĩrwo ndũrona harĩa rĩrĩ ndanona mũciari wĩrĩtwo ũguo mũnyaka nake nĩ aregirie akĩũra kuu agĩũka tũkĩmwaka ũguo ũrire tondũ mwana waku angĩatũra mĩaka yothe
atari igego riu na nä turome ä yo nä å gå tå ra å makä te kwanja ångäaga tå twa mä theko tete no matå re magwä tagä ra mwana hau kä ng'ethå nä mamå ribage å guo kana kä ng'uru atä rä rä ndagä tarä atä rä rä hau nä weka wega ona nä watå cokeria wega må no no tareke tå thiä na mbere atä rä rä ciana ici maita maingä rä kumana na må tugo å rä a rä u tå gä te å rä a tå rona tarä guo very modern nä tå rahe twana indo ciena cukari muingi muno indo processed na ciena cukari muingi muno tugakora atiriri kana ni kanini muno I have seen some cases na twana tunini tuhitwa mĩaka 5 mĩaka 6 na kinya tuiretu or even below ukona nä gatuä tugego turoneka tu brownish twa methia tå tiro twa methia ikarut na rä u nä gå kena hau atirä na igego rä roneka atirä igego ndamĩona twana tå rä magego marä a mena harä a marakå ra rä magakå ra mahana atä a kesi-inä cia twana ta tå haya wa mbere kesi ĩyo tũmĩtaga rampant caries rampant nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere kũndũ guothe koguo rampant caries nĩ kuga nĩ magego ma mwana mathũkĩte mothe magego mwana akorwo na magego 20 mwana kuma mĩaka 2 nginya mĩaka 5 agwo gũkorwo na magego 20 magego mau kũngĩtuĩka nĩ menjeka mothe 20 manjĩtie na maya ma mĩtheko ĩyo nĩyo twĩtaga rampant caries wa mbere number 1 cause ya mwana waku kũgĩa rampant caries kana kwenjeka magego mothe kanua gothe ona ti thwiti na ti kũnyua ndawa tondũ aciari no mathiaga kwĩrona kũu fa no amũheire ndawa nyingĩ mũno gũtirĩ ndawa cikoho kwanja macitaga antibiotics gũtirĩ ndawa mwana angĩnyua cithũkie magego mothe 20 mwana ũcio kaingĩ akoragwo na factor igĩrĩ ikoragwo igĩthũkia magego mau kuma rĩrĩa igego rĩramera factor ya mbere ĩrĩa njũru mũno ĩtagwo nursing bottle syndrome nursing bottle nursing nĩ kũnurse mwana kana gakĩongithio na kĩtagwo nursing bottle nayo yũkagĩra hau tondũ he mũciari ũtongithagia no kana kau nĩ kaheo iria na mũnyonyi koguo igoka indo igĩrĩ nursing na bottle ĩgacoka ĩgetwo syndrome nursing bottle syndrome nĩ kuga atĩrĩrĩ he twana twĩhũthĩra ya gũkoma na gũcũnga tũkĩongaga kwanja tũrĩa tũrĩri mũno rĩu ũkora mami wao onaga rĩu handũ ha gũkĩra karĩre ona kaba gatinde hau gakĩonga nĩgetha gagakomaga gũkĩra kana kau gakorwo hatĩka-inĩ nene mũno ya kwenjeka magego mo kanua gothe tondũ nursing bottle syndrome kĩreka ĩtigagia iria kanua mathaa mau mothe gegũkoma na aciari ingĩ ona makoyaga kahoro na gakoma rĩ magakaigĩra ũrĩ o ũrĩa gegũgucĩtie gatigokĩre gakomio kona gakĩnyũrũrũka karia kanini mũno no rĩrĩa rĩingĩ rĩ kanua igego rĩu iria rĩu kĩrĩa rĩkaga rĩ rĩhumbagĩra magego ma mwana ũcio mothe na tondũ iria rĩrĩ ona carbohydrates rĩ na kanua ka mũndũ wothe nĩ karĩ bacteria ikoragwo kuo ciĩ nomo cikorwo igĩsurvive kũu citarĩ na gĩa kũrĩa itirĩ thĩna ona itigakũria ũndũ no wacihũrĩrĩria irio rĩu ta kana gaka rĩu iria atĩ rĩtũraga kanua bacteria icio kĩrĩa cikaga o harĩa cirĩ o bacteria harĩa ĩrũgamĩte iria rĩ hau ona ndĩrathiĩ kũrĩetha koguo wĩra wao no gũthĩa iria rĩrĩ na igĩciaranaga kũu koguo o magego mothe ũrĩa mahumbĩrĩtwo nĩ iria menjekaga mothe at the same time mwana wakwa ikinya mĩaka 5 nĩguo ũkoraga magego marathire matinũkĩte no cio nĩ mahĩtia mamwe ma kũreka mwana akinyie mĩaka 5 o ũkĩonaga magego make nĩ marenjeka na nĩ tondũ ningĩ andũ meragwo atĩrĩrĩ tigana mwana nĩ agakũrũka magego andũ mariganĩrwo kiugo kĩu mwana nĩ atwarwo thibitarĩ wona nĩ anjia kwenjeka magego ena nginya mĩaka 2 mũrehe thibitarĩ tũng'ang'ane nake tũgerie kwanjia kũmaihũria tondũ damage nĩ yake happen na magego mau matingĩsurvive mĩaka ĩngĩ 7-8 koguo kaba moke tũgiane namo tũgerie kũmũihũria tũgerie kũmathambagia na tũkũhe oral hygiene iria njega ũrĩa ũrĩmũkinyaga tũkwĩre weherie cukari ũngĩ thwiti na ndũ nĩgetha onokorwo mararĩ hatĩka-inĩ rĩ onamo mahote kwĩyũmĩrĩria marĩkie mkondo ũyũ twana tũu nĩ tũrĩu tũthiaga tũgatinũka magego mothe tondũ kuma mĩaka 2 kana mwaka na nuthu ndũĩ nĩguo magego mamerie na makoraga kana no gakĩonga iria rĩrĩ o kanua koguo igego rĩkĩmera rĩcemanagia na iria rĩrĩ rĩngĩ mera rigacina no itwara tuingĩ tuonga nginya mĩaka 2 na kĩndũ koguo magego mothe makana nĩ mamera by the time ke mĩaka 2 koguo nĩ wake imagine magego mau mothe makora iria gatiga kuonga na kahoe mũnyonyi hihi kuma mĩaka 2 no karagucia mũnyonyi tondũ no kanene no kanini koguo gakora magego menjeka for span ya 3 years na nĩkĩo mũndũ agĩa rampant
The other cause ingituma ni mai ma cumbi. Aciari ingi no ni manyua mai ma cumbi. Kwanza mutumie na nda na akaruga namo. Na mwana ucio ni agia kindu gitagwo fluorosis. Na fluorosis ya kana kanini tumetaga enamel hypoplasia. Riu ugakora igego ria kana kauri tondu kana kanjagia kumera magego agatari gaciaro. Kena wiki 3 na ya nyina. Ciumia 3 ni mweri na nuthu. Makome bangi. Niguo manjagia ihi ni mambere manjagia. Magoka mafuatanite o mieri 3 nigetha gaciarwo ri gakini na mieri 6 ri magego maria manjitie gwifomu ni manjagia kumera. Magafuatanite magashuta. Muciari anginywa mai ma cumbi mairima na cumbi na aruge namo maingire mwiri wake mathia mahetukite baria ya placenta magakora magego makana karia magathie maka incorporate igego-ini magathie mageka kindu gitagwo displacement makeheria calcium ona ko mwana waku ongaga utuku mugima na muraruga na mai ma cumbi mwana ucio no agathuka magego na matuikange magego yetagwo hypoplasia riu ethia kohanana na rampant caries koguo mwana ucio agakora magego make makamera mena maraini ma brown ni majia kumumuthuka mothe mafuatanite na magicoka kumera riu ucio na niwe wi hatika-ini njuru gukira uyu ngiuma na nursing tondu he kiuria wa njuria magego maria moange magoka kumera ri kuma mwana na miaka 5 oguo ri na mo magathia atia mwana uyu wa nursing bottle ni twaki explain haria thina uri no wega wake haria magego mau magakurukira ri tondu agaikorwo akiige iria kanua gakwe mundu wa miaka 5 ri maya mangi ni masurvivaga no muciari unyua mai ma cumbi na akaruga namo na njirie mwana ari onda magego seti ya mbere yambaga kagunde ri o mahindi thiini ikamera ithuku seti yake riu niyo njuru tondu yo ni inyua cumbi wothe kiria giothe aranyua kina cumbi gutengera igego-ini no igua uria twarutwo ni horo kunene hocio ndukanatumĩrie iria makiria aca ndikire muthuri ngugitumiria iria ngugikoma na iria ngi ndwira utumirie ria ng'ombe ndagitari ona twacokereria ri ni tugucoka turanie kaundu nyonete karathie na mbere muno matura-ini ona nginyagia matatu-ini na kaundu kau niko uri tucokeria thutha-ini ndagikeno ndira tuogeciragie ati atiriri ni kwina tumicuba tunini uguo twa mihiriga ya tutawa irendio matatu-ini ati ukerwo ati wona wagagie no ri magego maku megutuika ma white kana mirimu yothe magego-ini ni kuma akogegagie ndagika 10 agawiki atia riri ringi waigua mundu ucio akauiga atiriri tondu he mundu mwe twai nake handu uguo kawoci hagiuka kanda kanda iyo twacoka tu na awaila ngui kinjira atiriri ndirahota kuria kindu ni undu wa sensitivity ni turicoka tuthi hau ndagitari it happens ugamo uguo ndagitari ni ndathiite nginya kwa mundu mugu mereno twambe tuneana indo muthuri changamkia Krisi nigetha tugorwo twigukinyiria mbeca iria turi nacio guku amu mbeca ici ni ciaku ni cia changamkia Krisi ithue turaugire mambura mambiririe o riu tene we okorwo ukibanga ukorwo na mbeca ciaku muhuko ni tugukunengereria mbeca iri haha kungikinya ati ni ukuhota gucokia ciuria iria tugukuria na ti ciuria nditu ni ciuria o ciegie ceceni hakuhi nawe ciegie o Inooro FM wona wacokia ciuria icio riu we nawe ugakorwo ukinengererio kimanjika kia mbeca no tukunengere 10,000 no tukunengere 20,000 50,000 100 kana ona 300 kuringana na uria ugucokia ciuria ugwika atia nigetha uhote gucokia ciuria riu ndirenda utege matutambawa are you there haya nyita thimu yaku amu hau niho tugukunengereria ciuria wona wathie thimu-ini yaku uhure *236*2# ndirenda gugutigana thutha oya thimu chukua simu hura *236*2# ucokie ciuria ukorwo ukiingira draw-ini wihotanire mbeca Ori uracokia ciuria maita maingi noguo nawe ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ukiamukira mbeca ici ungikorwo ni wacokia kiuria cokia kingi ungikorwo ni ukugeretie geria ringi ori uracokia ciuria nyingi noguo nawe ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici hindi no ya mambura maya ma Krismasi uguo ikamituki ndugetikire gutigwo na thutha hura *236*2# *236*2#
hash ukorwo ukihotanira mbeca ciothi no igukuire meciria thaka na uigiririki giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Most definitely na wega tukuhutirie tukuongerere ati thiini wa muthako wa Changamkia Krisi rita kuria mbere nduri kindu ona kimwe urakorwo kirihio niguo nyita itemi thiini wa bitika ici toguo wika point ni igana rimwe wona wacokia kiuria toria kiagiriire wacokia toria gitagiriire point ni 50 macio mothe ni mwago-ini munene ma kindu gigwitwo Changamkia Krisi. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu Gikoyo oi kwero atia kwanyu witu gutiera bara utiera uru atari yo bulekire twande muhongwera gakoragwo kuria London one ni muwe murata wakwa na ni aregete kunjira ndimuragano wa banana na ndari kamugunda agurite na kuwe kwao ni Dubeli Bobo no challenge arakwira ni urorura muno na riu orura ni ukura ni ndaro ni mutabania witu atire ndirengea nie mwenge wa ndutaku leguo ni haya uka witamburukie ora irogo makungu bwithaga mbari ya thuo nyumba akivingia muigwa nethaga mbari ya wariwa ina kutigia gaturu niguo uthuri wa rika ria maina uka mutumia uria wari kuria Netherland no na noguo wetagwo Netherlands Wangari Benjamin aigana urite muno akire niguo na gutukana watutugire hindi ayo ti honde waririkana ngona tondu tumuri wa gatumu abuti kare aira ni konde igwikaga wega aigwa wega muno niguo engio muno baitoro kinyire hau riu ri ni hindi andu amwe maroima kiganda irua augire twarutire ku ithui irua ritu ri na imire kuri gumba gukigia thiriti ya gikuna gumba gumba kana wikana ihe kugitiaruaga acha gumba niguo waruaga niguo na horo ari wa irwa ni murikarikeru ondu mugikuyu ndo rikarire wonaga ria na kuria ndemi na mathathi ciera na guma tio irua ona na mathi acha igua irwa ya menya kathutha na ni horu wona maundu ma Mwangi na Irungu tondu already ari kuri marika ma kahiu na marika maria mari ma tene niguo nimo ma kiugwa magitwo rika ria kibande rika ria ria jaraba ikaria buruburu mari rajira tugutariria ona ihenya ndeto ici cia irua gikuyu-ini cioka ni cia mukiriwo na gitio na igetikirika tondu ni ria kirere gicenjia meciria ma andu aingi ni andu ni moraganaga oro uguo na mako makianiria miario gutiari rika riu kuma riria irua ria giukire niguo kwagire rika na mutaratara wa makiriti maria turia kwanire kugutariria andu wa marika ma gikuyu irua gikuyu-ini ni arikuire no ritu muno na rikirehe mutaratara wario na ihinda riaguo na ritiruagwo uguo tondu atene riakinya nginya Ngai orio na rutirwo igongona nigetha nake arahure ngomi citu ciarahuke irangire irua niuke taria ria tene nikiona maundu maria athuri a kiama marambiriria gwika na kubanga ni maretikirika ni ngomi nyene tondu mari aria ari ene nio macokete makamukira tondu ni athuri mabati gutabania irua na nio mabati gutariria ni ria kena riaruo ni kirigetha mahecia na kirira niguo no ti kanitha kanitha ni tigane na irua kanitha ni tumundu tu na kirira gia kanitha hii na macoka makimahoera magikua makamathika na kirigiriro kia muoyo kuringana na kirigiriro kiu no rugano rwa irua tigana ina ruo kanitha tondu ni uhoro wa unduire tondu mundu waruithia mwirire watigana nake no ithu tiganaga nake he kirira tumwiraga arua niki tukimuragia arua ta nyina ai ka kaithe niguo na arua hakiri ka ni mwiri
na rua ke ndwiru ni ari kurua ru na ni ari kurua mwiri kiongo hakiri meciria tondu ruo no muthi andu a tumera matigane na irua ri uigua akiuga mwanake wakwa ri ni arathie kugimara Benjamin mundu cio ni ateuga riu ndari undu oiga mwanake ri irio ri ndakiruite ni muru kiga tukire mwanake ku na kugimara ti kurua wambaga kurua nigetha ugimare tono koe muru na ndui mugima wandu igwe mundu kubarabara ireta na ngiti na ciugo ingi ndu taki na mundu aruire na itini vote niguo ai mundu ucio ahire irwaku uguo kugimara ni kune kando to ni kugimara meciria na gukaga after irwa thutha miaka 5 ena to no rakigimarire nikio igwa andu mera na haiya mundu arariani atia mwe andu giikaro-ini kana iyo ingi kana uthoni ka mundu ataukani atia araikia irio kiondo atia mundu aratangana na ciana nikiki ikeo megate kana keki mundu no mugima mundu ciaragia ta mwana tondu ugima ndukura na mundu ona warua no coke riganirwo kana waruire kuringana ndi warua niki no ugima ona kona guo no te muru tondu kugimana ni kando na kurua ni kando niguo to tau nduri yete ruwa no kwana muthuri mugima araria wega atongoria wega na aracira wega no ti muru uguo kindu kiria kibata muno kwamba kurua wambe rue nyama ya girima nigetha uhoro cio gwita thakame ya wana na yohi yambe thie kuu niguo to nikio kigongona kia mbere mugiko arutagirwo akagĩa na ungai agatuika mundu mugima uguo mbere ni kurua kere ni kugimara na gikukira turi irua rura tene na tene ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gene wetuma nake ningitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na nindi kamwe shabuno kiroruma nyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Masreu thinacara hwaini nirikitie kwihanda tuna mundu gwitwa ndagitari Irungu akuma kuria gwitagwo Shine Dental Clinic matura-ini ma Jogoo Road niwe turathie na mbere nake na githaa giki kingi ni gututeithia gucokia ciuria cigana ona iria we urathie na mbere na gutwandikira agatagate ka maundu maria mangi tugitigetie tugithie na mbere no matamo ma mohoro thutha ucio tuthie na mbere na gucwacwa kana tigwa au nima ani njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino good evening riu ni thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM Inoro hwaini ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro marigitari kaunti-ini ya Embu aria makoretwo maigite mirothe maugite meguthie na mbere na mugomo wao nginyagia hindi iria thirikari ya Governor Cecily Mbarire ikahingia maundu maria maiguithaniirie makiaria na ndiki ya mohoro tauni-ini ya Embu marigitari acio matongoretio ni munini wa mwandiki munene wa ngwataniro ya KMPDU guku bururi-ini ndagitari Dennis Miskela maugite wona thirikari ya kaunti yo yathii igoti-ini meguthie na mbere na kung'ethanira nayo nginyagia mabataro mao mahingio. Mwandiki Anthony Ndwiga ari na uhoro ucio makiria. Solidarity forever, solidarity forever. Ni mandagitari rungu rwa muungano wa KPMDU makiuga mawigusano maria monthe mekanite kironi na thirikari ya kaunti kari gatiri kao na Governor Cecily Mbarire arugamite itenya riria mwandikani gutiwa na rimwe ria na vingwa. As you all remember that in January last year we had a strike that how it ended, it was in the governor's boardroom. Some of you were there. I'm here to report sadly that seems like ilikuwa ni mchezo ya town. It was all but lies because of everything that we agreed on, nothing was ever implemented. Matongwetwe ni munini wa mwandiki wa muungano uyu wa mandagitari wa KPMDU ndagitari Dennis Maskara maugite ivinda ririte macoka wira ni cianiro ntheri. In that agreement the issue of promotions had really bothered doctors. Doctors
you see here, some of them like me and my other colleagues were last promoted in 2014, almost 11 years ago. So right now we have left the workplace until they give promotion letters. We are no longer going to take promises because we have realized we're dealing with a dishonest employer. So we'll only go back to work with promotion letters in our hands. We currently have 4 major issues that we are seeking to address. The shortage of doctors in Embu County. We are looking at pending promotions which have been pending for some from 4 years to as back as 10, 11 years back. 3, we have doctors who are being engaged on a locum basis. We have non-remittance statutory deductions. Marauga wira wa kuretwo ye muritu kuona makwetwo makirigita arwaru gutai na ndawa cia kwigana wanagwata ithimi na ukwa makimatuma nja wa mathibitari ma mwingi. Ni kweli kwamba ukienda katika hospitali zetu hapa Embu County pata kwamba vifaa vya kazi hakuna. So wagonjwa wakikuja wanawaambia kwamba waende wapige picha nje, waende laboratories nje, ama dawa unakaa pale unafanya clinic, ukienda kwa system kuitisha dawa kitu ni OS, out of stock. So wewe tu the only thing you're doing is just dispensing hope na kuandika prescription. Watu wengi waliambiwa kwamba ukishachukua SHA you just walk in, unashughulikia, unaenda nyumbani. So haja gani kuambia watu wachukue SHA wakifika hospitali hakuna dawa, wakifika hospitali hakuna equipment, vifaa vya kufanya kazi, wakifika hospitali hakuna daktari? Hiyo ni kama kulagai wananchi. Kavindu wa Kauma ugite ni mathiete igotire niguo thirikari ya kaunti ya Embu yocerwa makinya ni undu wa kunyera igoti na kuria kuvingia mawegucanio maria mekirire kirore. It is the county government of Embu who are in contempt of that court order, and as a union we have also moved to court to start contempt proceedings against the county. I want to discourage the court from accepting that invitation to meddle with these affairs. Leo makienda mwingi wa kaunti ya Embu kumakiria kuona wanaone marenda kuvesana otungata mukinyaneru no ate mange kaguo ikoro mateta mao ni mako makirumbuwa ni thirikari ya kaunti ya Embu. Nge reportera kuma kaunti ya Embu betagwa Anthony Ndwiga. Tuthie kaunti ya Nyandarua na maabitha borithi mwena wa Gitambuci Kibibiri ni mambikite uthuthuria thutha wa nyumba igiri cia biacara ya mukawa na mbuciri kuhea hwae na gucongerera hathara nene. Na twara Simon Nguri aratariria kihumo kia mwaki ucio gitire kirakurikana rorere thirikari ya kaunti yo yuritie ongerere ngari cia thima mwaki na oho ikirire kunyitanira na thirikari nene hari guthomithia mbeu njithe matura-ini njira cia kuhurana na mitino teo ya mwaki. Mwaki ucio na uria utamenyekanite kihumo kiaguo uratumukire ta thaa 4 cia utuku na gucina indo ciothe iria cirari nyumba-ini icio. Kihumo muno kia mwaki ugituikaine no ni kwerekanaga omire mukawa-ini tondu nyumba ino ina mbuciri na mukawa. Akiaria thutha wa gucerera aria marahutirio ni mutino ucio, MCA wa kwamurwo bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua Maureen Mugaki nioritie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua guthondeka barabara hamwe na gutambia mai mwena ucio niguo guteithiriria kuhoria mwaki na ngari ya kuhoria mwaki iracokeire njira thutha wayo gukinya mwaki uhoretio ndeto iria iracungirirwo ni barabara guthuka. Gitani tugite na miaki now and then ihoya riakwa tatongoria ni kunyitana tumenye ati muikari wa Gita athurire governor agithura MP na ithura MCA tuhoe mai maya ma borehole ya Mheshimiwa Jukwa Muhia na mai maria marigiceirie guku mothe ma joinwo hamwe nigetha mahote kugurwo na joint nyingi. Ni makwina shortage ya thima mwaki although ira ni ndirahurire thimu immediately ndiranyite information na ndiretia thima mwaki iraumirio miharati ndinakorwo ya kinya mwaki urakorwo andu ni mahota kuhoria na kene iracokera njira ni gukorwo nginya barabara cito tijega. Oho thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thingatitwo guthomithia mbeu njithi njira citiganite cia kuhoria miaki kuona ngari cia kuhoria mwaki kaunti-ini ya Nyandarua ni ciceragirwo kaingĩ rĩrĩa cirendekana guthaitĩra mogwati. Ihoetwe mbeu njithi na mbeu njithi no tuhote kumonia uria mangikorwo ati ugwati toyo ungiuka thiini wa matura maitu uria mangihota gukorwo magithara kana uria mangikorwo makihonokia indo tutagutegemea muno thima mwaki. No twihoe nginya kaunti ithuĩ twita yuthi tungiuka tuthomithio horo wa kuhurana na mwaki ri ni kaundu kangituteithia muno tondu ni tugukorwo na basic skills ya kumenya mwaki uyu tubatie kuambia haha. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Aikari itura ria Elmunkush kaunti-ini ya Kajiado ni mahinyiririe thirikari matamberie hinya wa thitima mwena ucio makiuga ihinda ria miaka 12 kuma hindi ria mekireirwo ikenge cia thitima matire matamberie mwaki. Magwite na thibitari yao iria tungatagira makiria ma andu 2,000 ikoretwo itari na thitima undu uria ukoretwo ukihotomia mihang'o ya urigitani ta uria Wacuka wa Kiarie aratariria.
Aikari a Ilmunkush gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro matetetio nĩ wagi wa thitima kwa ihinda iraya, makiuga ona thengia wa itingĩ cia thitima kũgerera mĩgũnda-inĩ yao matirĩ magunĩka. Ile stima sasa kwa mfano hii ya kutoka Ulu inaenda Osara iliwekwa miaka 12 iliyopita, mpaka sasa hivi vikingi zimeanguka chini, ambayo sasa hii hata stima ikiwakishwa inaweza leta madhara, na hiyo stima inapita katikati ya mashamba zetu na hakuna boma hata moja ambayo iko na hiyo stima. Maugĩte manageria gwĩkinyia wabici-inĩ cia Kenya Power ĩndĩ matiguagwo, makiuga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ amu ona wĩra thibitarĩ-inĩ ciao ũkoretwo ũkĩhotomio nĩ wagi wa thitima. Ukifuka kwa majirani zetu Makueni pale kwata kumewaka usiku pale upande hiyo ayareli, ukionda unaona stima inawaka. Hapa kwetu sisi tunakaa kwa giza. Sisi tunaona ni kama sisi si wa Kenya na tuna demand haki yetu tuwekewe stima. Pale senda ya Osarai kuna dispensary iko hapo. Hiyo dispensary inahudumia watu 2,000. Inataka fridges. Haijai kuwa na fridge. Tunaenda kwa majirani yetu pale Ulu, Makueni kwenda kuweka madawa za hospitali ili hudumia watu wetu kwa sababu ya stima. Tuko pia na mifugo. Mifugo pia haijui kama kuna stima. Na rĩu makĩenda thirikari kũmateithĩrĩria harĩ utambia wa thitima gũkũ. Kwa hivyo tunaomba kwa mheshimiwa Maimai, maana tunajua stima ni ya national government, hakikisha kwamba hii stima imeconnectiwa, wameweka post nzuri na ifike paka Osarai. Pale kuna shule, kuna laptops ambayo ilitolewa kwa sababu ya mambo ya CBE. Na sasa hawa wanafunzi wasaidiki, maana hakuna mahali watachaji hizo laptops. Anakaa tu bure, ni kama ilikuwa tu skeleton kwa sababu isaidii. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ilmunkush Kajiado ya irathĩro getwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money.
kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709-368-000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux ina nguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩngũ nyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũciarithia wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa gĩthirikari rwa ũthuthuria wa mĩmera nĩruo KALRO nĩ rũthundũrĩte mĩhĩrĩga ĩna mĩerũ ya mũcere. Abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ Ruth Musalia augĩte mĩhĩrĩga ĩno ĩna ĩtanyĩtwo kuongerera magetha na kũnyihia ihoro rĩa ũnyihu wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. The advantage of this varietal gourd is that it is high yielding. It yields about 5.5 tons per hectare and it is tolerant to cold damage. Once you grow this variety, you can be able to achieve yields of about 3.5 tons per hectare. But under normal circumstances, you'll be able to achieve around 5.5. Nĩ mwerekera wamũkĩrĩtio nĩ arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa kũkũragio mũcere na njĩra nene, makiuga nĩ mwerekera mwega harĩ kũgacĩrithia biacara ya ũkũria wa mũcere. Ndĩrakenera andũ ameka research ũthuthuria wa mũcere tondũ nĩ matũreheire mũcere mĩthemba ngũrani ngũrani. Mbere tũratũraga tũhandaga mũcere mĩthemba ĩrĩ wa cindano
na basmati migunda nĩ gũthirathi inyihĩte nikio turera andu na tukerwo muno ni ara mareka thuthuria to embrace mucere urakura na ihenya muno na mucere wina high yield nigetha family tuhote gucifeed thiini wa bururi witu na tuhote gu compete na market cia ara maruta micere na kuria thiini wa mabũrũri ma nanja. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtanyĩte kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodafone Kenya, thũgũrĩ ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo mũigana wa birioni 204.5. Thũgũrĩ ĩno ĩrongoreirie shares birioni 6 kũrĩa thirikari rĩu ĩkũnyihia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20% na yongerere shares ciayo kambuni-inĩ ya Vodafone Kenya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 55 wona ngirimiti ĩyo yarĩka gũkinyanĩra. Ĩndĩ mbere ya ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio no nginyagia rĩcirĩrwo na rĩhĩtũkio nĩ ndundu ya aminista abunge o gwata honge itiganĩte. Ngorono ya wonjoria. Naruo rũhonge rwa aigithia kĩũmbe nĩ rũrandĩkithirie ũgacĩru mũnene mweri-inĩ mũthiru wa 11 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru. Ũthuthuria wonanĩtie maya makinyanĩire kuma na gũthugundwo kwa biacara njerũ, gũtegetũka gwa thogora wa ũtũũro hamwe na ahũthĩri a indo ngũrani kana nĩo customers gũcietia na njĩra nene. Oroho kambuni nyingĩ ikĩrĩkana nĩ cirongereire namba ya aruti acio a wĩra. Ataaramu a kĩwonjoria makiuga makinya marĩa thirikari ĩratacukia nĩo maragacĩrithia rĩera rĩrĩ, ĩndĩ magĩtarĩria gũtirĩ mwene nĩ ũrĩ na ũtheri matukũ-inĩ mokĩte. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. We muikari wa Kikuyu sub county na matura maria marigicĩirie, we murimi wa mboga na matunda kana mũrĩithia wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio waku kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS, Veltunga Hilfe WHH, megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu na Equity Group Foundation monanio-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria Jumatano tarĩki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tarĩki 5 Dithemba kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Gĩcarani Primary School Gĩkambura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Ũkũthomio ũrĩa ũngĩhũthĩra hinya wa thitima ĩrĩa ĩtathiraga na ĩtathũkagia marĩa matũrigicĩirie nĩ renewable energy ta solar na biogas, kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra. Arĩa mangĩenda kuonania motungata mao mahũre 0724 919 686 kana 0722 617 453. Muremi ni urenda kuongerera magetha maku na urimi wina maciaro maingĩ. Kambuni ya Green Life ni ĩkũreheire foliar fertilizer ya mĩmera yothe ĩrĩa nĩyo Lavender Total. Lavender Total ĩhũragwo mĩmera yothe kuma mbembe, waru, mboga, hoho, kahũa na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Lavender Total ĩthimagwo gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Tukania Lavender Total na mililita 3 cia Integra nĩguo dawa ĩnyitĩrĩre mathangũ-inĩ. Lavender Total ĩronekana agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Green Life, your growth, our growth. Showa. Round 3. Health Thursday. Showa. Round 3. Kumenyete we Jehova wewe
etawe ndigithuka ruru itagwo mawiko enzi zile bana na kugathiriria ragathiriria kiugaga atiriri ati mawiko ma mwathani ni makugegania niguo na ni horo wa ma ni mawiko ma kugegania which is true it is very very true ungitua kuga mawiko ma mwathani ni makugegania ri no ugete mawiko ma mwathani ni surprising kugegania in that aspect. It can still surprise you. Okay. Kuri maundu mangi gu surprise onawe umake. God's deeds are surprising. Very surprising. Oneho. Riu ri ni wageithio muno. We mugeithie ni kairitu getagwo Lydia wa Moyo. Hi Lydia. Lydia wa Moyo ri ajira ngugeithie neno thoni. Aragurwo ni mwanake mwega muno muhoreri witagwo wakiri Jared Mugendi. Jared Mugendi. Kwao ni kuria Matanya riu kwa wa Moyo. Ni kuria gugwitwo Matanya Laikipia East kuu ni Nyanyukie. Mamu wao ri etagwo nyina Njoki na atumaga mafurana haria Matanya Shopping Center. Ugeithike muno mama Njoki na kebaba wao ri ni murimi uikaine muno ku etagwo Mzee Karanja. Okay. Magaithike muno na mamenye Sunday ndirara di Matanya. Sunday ka Saturday. Sunday. Saturday. Sunday. Ni 7th day. Uguo ri magogona maho magathie Sunday. Magathie Sunday. That is okay. Uguo ri muri ungikoneka ri kundu kuria kwina uriro no togonero. Uri ari. Gwenda gukiugo kiugo kimwe. Kabaingie kimenero tutho wa kihi. Nyina Njoki weharirie wa Moyo gatinge goro itari kundu kuuro nginya ngoka. And we wish them all the best mundu gwitwo wa Moyo na Jared. Na leo mami wao nyina Njoki na Mzee Karanja wasalimike sana pia. Ndio. Onashi aciari ya Jared kuma kuria mwena wa Kiritiriri. Wote wasalimike. Othe magire kesi hamwe. Gacuhe between. Oneho. Akauga atiriri magaithi andu akuria Chomo Kirwara mwena ucio wothe magaithike kuria United Supermarket Chomo maku Chomo magiko makigeithikana makimenye senator wao ugwitwo Gacuhe between ndari arani na itanya Gacuhe niwe ura dithiro ni mundu gwitwo Nyutu niwe ureheria Nyutu Gacuhe between mena chief campaigner wake witagwo Nyonyoi. Chief campaigner ucio ri etagwo Nyonyoi na nyona atari we gatuma Gacuhe kahoto kaguithio riu atiriri ena manifesto ingi cia wana eto mageithia mundu raheana mbegu cia marenge at this time ele manifesto ya waneo kwina indo tangea andu ya wamura maraheana kiria nyamu cia saruni matangi araheana matangi ena nginya matangi foundation ciana irathoma uri Nyonyoi arathiururuka na kabagiti ga kiria twitagwo Uhuru bag mundu nyungu igiri cia marenge iti ni uthi wa na mbere ta wa Misiri oneho riu ri thinacara ina nuthu no thinacara ina nuthu ri turana ndagitari witagwo ndagitari Irungu Dr. Irungu akuma kore gwitagwo Shine Dental Clinic makoragwo matura ma Jogoo Road guku Nairobi handu haraya muno kuma haha onire thibitari ucio ri ukurite thibitari ucio the very first time ndathiete ri wari na rumu ta 4 gicoka kuo ri gikora ku guothe ne kundu gugitanio na thibitari uriku niuga mane mo makinya maria mabataire Irungu agithondeka mundu ri riu ni akoragwo arugamirirwo ni akuya a mondo hau oneho riu agithondeka na uigua atiri hana ne kaneo ukona tu indo tuoka icio ri ni medical jargons andu ngihiwa gucinyita na uria tungimwira drop one no ta kuga drop ni akiraga koiga atiriri 2 cut 3 mani ukona hoka mani magathi mahana esi marathiu na magoka marengaga rurigi kana ukaigua ndiri marengaga rurigi na hau karakara nona na hau ni jago ndi cia kugi wa mwiri kamuicio hari ndagitari
ndagitari cia magego oguo raigua akiuga ihuru kuri ikwenda kuhurwo ucio agandirie mutimia akiona ngandara ganda akimutheca cindano ya toro na ari na kana kanini aicoka akimwathamura kanu na kamacini kangi mathamuraga nako riu amuthondekage kana gakirira nyina acungire na akunengerete kana riu ndagitari uyu riu ndagitari ri kana ni kararira yes no konge nyina ari nyo ari toro no riu gakurutirwo nu agera diohi nyonyo gerutire diohi ando ndagitari wa magego riu koni ndagitari wa kundu kungi riu hau ni undu general physician ando ongegurumuka umatoro ukore umekoreja kwacho kore kana ni karikanirio nayo riu ni gakenire karatha ko haria ina kaundu riu gwite rio nyika negothita thibitari mwana ni aririre njuguna no kongire necokio na ndakerwo Ndukira hinya na ni ndahwa ni thaure no tio ti mwana ona kana agurumuke riwende gukongithia kiama akore atiriri irio hehu ndio kumenana muno no tio ti mwana hakuna gutire mundu ungi uigirite guku na gukamera we thank you ndagitari ni gututhondekera thibitari mwega. It is true. Ndagitari ni twakunyita ogeni ringi rigetha tuthie na mbere kuma haria tugutigitheirie no ndukuigua tugikunyita ogeni uguo ri umuthi uyu gacagaca-ini cia gwetha oral hygiene arigitani ngiuga igana kwa igana kana arigitani kana maigirira kwina marathiuruka thiini wa matatu makuite tumicuba o tunini uguo twata inji 2 kana 3 na gotunguke na kadiameter ta sentimita 3 magakwira atiriri na ndawa iria cia maitho kana onega drop to kana to drop agakwira atiriri ndawa ino wona wokira ri ugekira kanua ugabacabacia ndagika o ta 15 ugacoka ukamitua warikio guo ri ugethamba o ta routine uria ubrashaga ugacoka ugathie ugatinda magego maku ugika uguo thiku 4 ateme kweruha uri thekaga uguo andu magethie kariua ni uhana ira ni kumacina gikuragia wathondekeirwo magikuragia ndagitari ucio tumuhe ngoga atiriri ndawa icio tugucoka tucikurane atia ndagitari na ndawa icio andu metheme muno tondu nikio kwina madagitari na nikio kwina mathibitari right ici thui handu ha kunenehia thibitari itu wa Shine Dental tungikinenehagia guthie bara-ini na tucuba riu ni twenda kwira thikiriria igai kuhuthia mwire yanyu uguo na andu matige kwenda shortcut ati handu hanyone ndagitari wa magego ri na ndeguye mundu endia kanyamu kau twita tu concussion tondu gatiuikaine ni gatu ni tumetukanio twatuindo twana tuona ro ni moka natuo ukamuria ta thomera gatawa gaka kena ki gutire kindu kiandike acha na gutire ndawa ihuthagirwo ni mundu thino ithondeketwo ni kambuni itagirwo gukorwo na contents chemical composition niki gikiurekira mwiri na ciandikagwo kundu guothe ungienda kumenya ndawa yambe yandikwo gabagiti karia ke iguru kairatathi na kau kangiura gacuba nako karia gathiini ukoragwo ingi copyright area ndawa iria genuine na ire karatathi kangi thiini getagwo ga safety data sheet icio ni indo ithatu gakato ni kauma iguru ni kambuni imenyaga kana no gatarurwo ni mwana thiini nakuo kwina kangi gako gakunjitwo icio ni ndawa iria prescribed ndagiona ndagitari ni moi kau nako kena safety data sheet ya ndawa iyo yothe nginya rangi wayo
nginya ũrĩa ũkũigua amenyua na nginya harĩa wagĩrĩirwo gũtigĩra arabu ndawa yo nyene gacuba-inĩ na wĩkongererwo all the same chemical composition nĩgetha atĩ gũtirĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcemania na chemical ĩtaramenyeka nĩ ndũ koguo andũ matige kũhũthia andũ nĩ matige kwenderio kanyamũ keho atĩ gekũhonia mĩrimũ yothe ũndũ makagia nĩ atĩ gekũhonia mĩrimũ kũrĩa ingĩ kũrĩa rwarĩte by the way kahera guoka gwetagwo indo nyingĩ mũno tondana maigua kini gĩaku okorwo nĩ kĩrũga thakame okorwo ndũraire toro okorwo ndũrahota kũrĩa kĩndũ nĩ thithi okorwo magego maku nĩ magacu ati ndawa no ĩno akenya nao nĩ matige gwĩkuaga o ũguo marĩa no hũthũ tondũ kũu gwĩtĩkĩra gũbuata mawaitha ta maurĩ nĩ gwĩkua no hũthũ rĩu nĩ nyendaga mũkenya onake akeyũria kaigua kĩhũthire atĩa maũndũ oneho atĩ handũ hakona ndagĩtarĩ no kũingĩra matatũ ngoya kanyamũ na ngwenderio hihi gana rĩa 50 na merĩ na 50 agakagwa bei mũngĩhaicĩra ngari ta haha rĩ agĩtua gũcuka we mwendia rĩ naga ndegũthiĩ nacio kauma na merĩ agĩtua gũcuka ke kĩndũ 50 na nĩ makoragwo rĩrĩ nimepigiwa simu kutoka kwenye ofisi kuri dawa igaga promotion kuri maigaga tunyamũ harĩa tũrĩa twanagĩrĩra kuri ndio korana tumero ũrĩa makoma makiuga hau kĩrĩa-inĩ karekondetwo tanĩrĩra karekonda-inĩ ũngĩenda gũtuotha andũ memenyerere mũno tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ no agĩthome university oke ahotwo nĩ mũndũ rekondire kanyamũ na thiĩ ona kaigaga ngwĩciria na mwene agathiĩ okagonda hagĩa interest hagĩa mũndũ kamuona kũmenya kũrĩa umĩrĩra koguo mũkenya mũgĩ nake nĩ aikare na ũgĩ ndio kwendo ikorwo na ũgĩ ndio rĩ mwendio we na dust coat mani ina rangi wa bureni nĩroneka yarĩ njerũ ona harĩa ndawa ĩyo ũrenderio rĩ gacuru-inĩ kana tũhiga-inĩ rĩ hĩte nĩ riũa nginya gacuba nĩ kaimbire rĩu andũ mahũthĩre ũgĩ ũkamenyaga nĩkĩo mandagĩtarĩ na andũ nĩ mararwara mũno nĩ kũhũthia mĩrimũ yao magĩteng'erera indo ta icio agĩcoka gũtũkora mũndũ ũcio akoragwo aitĩkĩte magego mothe tũtiũĩ concussion ĩno ĩkoragwo na kĩ akoragwo ambũkĩte kanua gothe akoragwo aihũrĩte ironda tondũ nĩ acinirwo nginya kĩni rĩu mũrimũ wake ũbocaga ahũthĩre mbia ingĩ nyingĩ mũno makiri na makiri ma mbeca kũu mũkenya emenyere mũno na ahũthĩre na amenye mandagĩtarĩ mathomire for a reason tareke ũhoro ũcio ndĩũkindĩre wega na nguga ũguo ndagĩtarĩ arĩ haha niĩ ndagĩtarĩ iria ndagwĩte moko-inĩ macio ithe ndikuga nĩ ndĩ wa magego twendi ta mwana marĩa matigaire kanua mwana kahĩ kanyinyi hana kahĩ niĩ tiga nĩ ndagĩtarĩ ũyũ ndigwĩcia kondũire na ndagĩtarĩ ũcio nĩ ingĩrĩ magego niĩ ndarĩ nginya na thĩna itoĩ waumaga nakũ thĩna wa kwĩrũma ikai kanua no rĩkarĩaga ikai ũgakora ũkĩrĩa irio rĩ ũrĩte ikai rĩkagĩa kĩronda rĩu ũikaraga yani nĩ rĩimbu na nĩ rauma mahira I'm telling you about myself itoĩ ndarũmaga nĩkĩ na magego macio ti gũkũrwo makũrirwo no rĩu ndiĩrĩaga rĩu tondũ rĩu rĩ ũngĩarekera irio nĩ ũngĩrĩ na karima karona nja nĩ kana ndĩnine kanua ngoro rĩu ndirĩ kanua niĩ reke ngwĩre ndagĩtarĩ a magego and they are very convincing to ti kĩndũ ũrona ndũyũ ũgĩthondekwo kĩronda ha guoko mũndũ nĩ akoragwo ũkĩona ũkona ũrĩa watumwo thĩna wa kanua nduonaga onakĩ tiga nĩ kwĩrwo wĩragwo kanua gaku ũrĩa kahana kanua gakĩrora na gĩcicio rĩ ndagĩtarĩ no akũmisuse kanua o ũrĩa angĩenda andũ memenyerere mũno that is right atĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ njĩtagwo Maria Nene gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩra gũthomera niĩ njĩtagwo Maria Nene gwitũ nĩ gũkũ Isiolo ndĩna mĩaka 58 nĩ wega ngĩgwete atĩ ndirĩ ndatheka andĩkĩte na gĩthweri ona nĩngathi ngĩtaũraga sababu meno yangu iko in pieces and brown in color agacoka agathiĩ na mbere hau agetarĩria kũiga atĩ naona nĩ kikanyani naona nĩ kikanyani akoiga atĩrĩ magego make nĩ brown ĩrĩa njirũ magatuĩkanga nĩ harĩ brown ĩwe thiaga ĩgakĩra rĩu ĩkaira akoiga atĩrĩrĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa ndoke one professional ta ithuĩ na ndagathiĩ kũrĩ andũ o ũguo na nĩ njokagĩra mũndũ ũcio mũno andũ mone tu professional dental surgeons tondũ ena magego mega kĩrĩa mekĩte description yake rĩ nĩ kwenjeka menjekete magego make harĩ andũ menjekaga igego
hau hena irimari hakagia stain ya black right koguo igego rĩenjeka kuri mundu wenjeka ningi irima rigakorwo rĩrĩ itheru ndari gutie handu igego rĩcenjetie rangi no andu aingi ungimenya magego ungienda kumenya magego mao ni menjeku kwanja maya ma mitheko wonaga sport kairu na gathiaga kinenehaga na nĩ njui nĩguo anjirie tene rĩu sport iyo ikoragwo ĩtagwo arrested caries tondu rĩu nĩ kĩndikĩ ni igego rĩbuthĩte igacoka rĩgacenjia rangi rĩkaira biũ igego rĩgathiĩ rĩkĩtwikangaga koguo ndanyita thĩna wake harĩ ũrĩ na angĩkorwo magego meho thĩna wa mũno kuma irĩte na kwenyũkanga na kĩ ndakagerie gũthiĩ handũ anjie kwĩrwo marutwo mothe tondũ nĩ njui nĩguo rĩkũrathiĩ nĩ tuonaga andũ aingĩ mũno wamũria warutwo magego mũgwanja nĩkĩrĩ ĩhĩ marĩ ona tũnyamũ tũirũ na ngauga ĩyo ti reason kana ti gĩtũmi gĩa kũreka igego rĩaku rĩrutwo magego mau no kũihũrio maihũragio marĩa moru mũno makoragwo nerves ĩtagwo root canal magacoka magekĩrwo tũnyamũ twĩtagwo tu crowns okorwo nĩ mathũku mũno na tondũ nĩ wagweta njũgũ na atĩ andũ na karwĩmbo no uga mũndũ ndamenyaga nĩkĩ arekwo kanua rĩ rĩkĩ andũ nao makoragwo me maitho na nĩ twendaga andũ nginya magetia gacicio kwanja wona he kaundu uratwara twarwo uraigua riu ona haria ukuma na thina ona tiho harathondekwo korotire rugongona riu ikianda kwanja mwena uyu ona uraigua mwena uyu ungi ona ti mwena uria ukworotete na gutiri undu urerwo gutiri undu ura explain na kwanja ni nyenda andu mamenye wina right ya kuria kiuria ugithondekwo utanajia guthondekwo warikia guthondekwo na wina right ya kuga tareke ndimone uria weka no ugithondekwo ndaugo ni riri na tajira uria urenda gwika tajira no uguo niki tuguthondeka atia nigetha uigwa mundu ucio ni arugire mwena uyu ngiri andu riu turia nime twendaga gukuthogathogania magego mothe nigetha ona bei ithie iguru na we ndukubatarite gwikwo maundu mau mothe koguo andu mauma mega biu ni nyonete andu mathukitio magego mega biu tondu mundu ucio kwenda mbia ciongereke riu ngoria mundu we nawe ukiririe atia kanua gaku gathogagwo mathaa meri na ni uguthiete kaundu kanini na ni uririe tureka atia turathondeka igego riri mwe niki mundu ucio aragika mwena uyu ungi wa kanua tondu thina ucio ni coka karehe andu riu kuri professional ugakora thukitio magego mothe akauga ni kuri athire mangi macongirwo agikirwo magego magwikirwo macongi muno na akirwo ni magego permanent no nake ni uga ona ndaragia mbere ya andu tondu athinikanirio manya mona matari na shape tondu uyu nake kwakie kwendaga kuingihia mbia ogere 20,000 uigwe ci magego mothe guthondeka mothe maki magego mathondekagwo rimwe kwa rimwe kana meri kwa meri koguo andu matige kuhenagio ati kanua kagima ona ndirathambirio ndiracongwo ndirekirwo magego permanent kanua gothe iguru na thi ukaga nginya nduriaga tondu magego mau matigananagio matishapagwo wega matigo na mihunguru guko iguru angi moka nginya kundu mithie-ine ya magego mau mekiritwo ri kundu matemagwo kiromwa kiria kundu guthondekanirio ndagika na nuthu thiku imwe rucio irwagire no rendo ikangi uguo nigetha riri utanokira toro uyu riri we uko waneana mbia ciaku muko ndagitari ndari ihenya oneho aca mwana wako ena miaka 5 ni enjekete makamburu mothe na mena ruo na makaimba hindi ndira mutwarire thibitari ndirerirwo njeterere akinyie miaka 10 riu ucio ndanathie thibitari ngoguo twambe turunge hau thibitari na ndagitari ritwa riu rihuthagirwo wega no ko ni agithire kundu yes kwiyandikite thibitari no ni ndaregana na kundu kugu gitwo thibitari no ke uri uramuonie ndaregana nake akwenda ndagitari gutiri hindi njuguna ungiuga ati wi ndagitari mwana ni arehwo ndarakoma ni uri arwarite ni uri aturirwo ni magego fiu wira mwana athiaga kinya miaka ingi 5 ethire eterwa kinyi 10 that is quacking that is actually outright quacking tondu wira wa ndagitari muthomu na ikio twenda andu mamenyage ndagitari aya marathie kuona na ni kaundu kahuthu muno andu tumera maingire thimu-ini thibitari urenda guthire thie thimu yaku ingire Google thimu ciothe riu thiku ici ni smart wandike Kenya Medical Practitioners and Dentists Council o maritwa mau thogothani uguo Kenya Medical Dentist ni gukurehera waingira kuu search ritwa ria thibitari wathi edo ni KMPD KMPDC KMPDC Council Union ni ya ndagitari ino ni ya kuramata mathibitari KMPDC wandike ritwa ria thibitari ucio rathi na no nginye kurehere search ni hari handu mundu asachaga nigethe kwire ii wa mbere ntwaka thibitari ucio wa mbere tutinawona okondu nawona uthi henya muno dugatonye ku tondu ku ni unregistered right wakora ninge no wakiona ni registered enda kumenya ndagitari uraguthondeka kana ndagitari uria wi in charge
kana onake nĩ mũndũ registered to thibitarĩ ningĩ nĩ iraregistrwo bũrũri ũyũ no cia registrwo kĩbiacara rĩu rĩtwa rĩa hetũka biacara nĩ ũguo arĩa marutaga wĩra kũu ũgakorwo na mati ũrĩa mareka na nĩ wacio marera mwana ũtarakoma mwana ũtararĩa athiĩ mĩaka 5 agoka gwĩka atĩa onake mũndũ ta ũcio nĩkĩo tũrauga mahũrwo okay ona itoe gũthondeka rĩ niĩ no thondeke ũndũ ũngĩ no ndingiuga atĩ mwana wa mĩaka 5 rĩ ũraturwo rĩ agacoka thutha wa mĩaka atĩ 5 wake rĩ wanda ũcio ũrauga ũguo no aikare na wake mũciĩ essence ya ndagĩtarĩ the first thing is to reduce pain. That is the basic thing. Mbere ya agagũthondeka ecirie ũrĩa ũkũhona rĩ kĩndũ kĩa mbere gĩkorwo kĩrĩ kũmanage ruo ũkorwo ũtarĩ na ruo hĩndĩ ĩno process ĩno ĩrathiĩ na mbere ũkorwo ndũrĩ na ruo rwehere wona ndagĩtarĩ ũngĩ ucio ti ndagĩtarĩ rĩkĩo tũreheria rĩtwa rĩu to ndagĩtarĩ mũthomu nĩ oĩ mwana rĩ na nĩ tũrenda kwĩrona acio mareta mandagĩtarĩ kana whatever level marĩ na matũthikĩrĩrie wega tũmere wega angĩkorwo ndũrahotana na ũndũ ĩtĩkĩra tũkwĩra mũciari wa kana kau ndingĩhota gatware thibitarĩ ya level ĩno kana thiĩ mwĩrĩrwo kũngĩ ona kũndũ kũndũ kũngĩ amere ta thiĩ mwĩthange kũndũ kwĩna ndagĩtarĩ ũngĩ ũngĩhotana na mwana ũyũ no ndũkere mwana athiĩ agacoka thutha wa mĩaka 10 na mwana ũcio ndarakoma na mwana ũcio ena thĩna mũnini mũno o kwenjeka magego menjekete rĩu nĩ marwarire mũno mwana ũcio angĩthondekwo thutha wa mathaa merĩ ithaa rĩmwe athiaga agĩthekaga akĩrĩaga ona kũrĩa nginya mbembe koguo mwana waku ona ndagĩrĩirwo kũninwo na mathaa rĩu tiga mĩaka mwana ũcio agĩrĩirwo kũingĩra thibitarĩ na ume agĩthekaga na athiĩ arĩe njũgũ na ruo rwa magego rĩ niĩ no ngũhoere ũgakoma mbĩrĩra-inĩ ũtarĩ warĩo nĩ igego rĩtirĩ wana njũgũ nawe nĩkĩ ũrauga rĩu no imagine kana ndakwa ũkĩrĩo nĩ igego ingĩkwĩra atĩrĩ ũkangũtware harĩa kĩrĩa ũgwĩka rĩ no cindano 10 ũgũthecwo kanua kau magego macio mahorere no gwĩtĩkĩra hati ũndũ mũndũ akoragwo atigĩtie ũngĩ ruo rwa igego ndika nĩ ũndũ rũgĩkuhĩrĩirie hakiri o hau nĩ igego mũndũ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũkirĩte ũguo ũkaigua kwa ta mũndũ waringwo na kĩbũi rĩgakũringa maita maya ũgakaya ta mwana na nĩ ũkwĩyũmĩtie ndũngĩkaya nĩriuru igego ni mbaya sana rĩu wona kana gakĩrĩa nĩ karwaru rĩu kana ta njĩra ũcoke uge gathi mĩaka 5 that is outright quacking ciana ithondekwo magego reke rĩu tũma advice professional ciana ona mwana wa mĩaka 2 nĩ etĩkĩrĩtio gũthondekwo magego nĩ agĩrĩirwo gũthondekwo magego nĩ agĩrĩirwo kũihũrio magego nĩ magĩrĩirwo gwĩkwo kĩndũ na matigakũrwo tondũ ningĩ no akore ningĩ angĩkwakire ingĩ imwĩre mama mothe magĩrĩirwo kũmunywe mwana waku ahone nĩ akamera mangĩ igego rĩa mbere rĩa kana kwanja makamburu mameraga mwana akĩrĩtie mĩaka 10 na no igue ene 5 rĩu mwana ũcio ndakagerie gũtwarwo handũ amunywo tondũ wa mbere njũragia kĩũria kĩmwe mwana ũyũ akũmbĩirwo magego maya mothe ahotage gũtanuka ahotage kwaria na kũrũma mwana ũyũ ũngĩcoka ũkore mũndũ akwĩre arute mothe kwanja makamburu ma gũtanuka rĩ agũtigagĩra kana gatangĩrĩo nakĩ rĩu kana kau mĩaka ĩngĩ 5 kana makĩria gegũkorwo gakĩhoma in growth tondũ mwana ũcio waku ndarĩaga ndatanukaga na ndarĩ nginya comfort tondũ rĩu ona magego matekũigana na kanua rĩ mwana ona ndahotaga kũbalance nginya kwaria atĩrĩ ndagĩtarĩ wona twaigua marĩa marĩ kuo rĩ tũgũcokererio twĩre atĩrĩrĩ habari zenu daktari mimi niko na msichana wangu na ako university hajatoka meno hata zile za maziwa inaweza kuwa ni shida hauna hoto kurutia ona twaigua marĩa marĩ kuo no igwa mũndũ na agĩrĩirwo kũhũrwo na kĩrũ nĩ acereirwo okay magego hena misinformation hau rĩ ũrĩa wandĩka ndoi magego ma mwana na magego ma mũndũ mũgima one hu akĩone mĩingĩ rũgama ũguo ndagĩtarĩ nĩtũracokereria thutha wa ndagĩka nini no mbere no kunywa airtime na Pepsi nĩ atĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kambuni ya SBC ĩrĩa kwendagĩria soda cia Pepsi ĩrĩa kwendagĩria soda cia kĩndũ gĩgwĩtwo Mirinda 7 Up ona toguo wika iria ingĩ ciĩtagwo Mountain Dew na energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting rĩu nĩ marakwĩra atĩ mena kĩhĩtahĩtano kĩnene magĩa gũkũngũĩra hĩndĩ ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wa mambura kĩhĩtahĩtano gĩtagwo kunywa airtime na Pepsi akirobataire gwĩka woya soda yaku ya Pepsi ya Mirinda ya 7 Up ya Mountain Dew ona kana hihi energy drink ya Sting ũgũcikora ciĩna ngunĩko iria ciĩtagwo Golden Crown ciĩna ngunĩko ciĩna rangi cia dhahabu
Atoguo wika warikia kuoya nguniko yona hau thiini hena kodi na demo 6 hinya thimu-ini yaku *459*3# *459*3#. Wona hinya oguo utume ucokerio na dashboard ya haria we kwandika kodi iria wandika kodi utume wirwo congratulations you have won. Hihi ukorwo hotanite airtime, data kana mbeca baribari. Gutire soda one imwe itari na kiheo ngurani ni muthemba wa kiheo. Ino hihi ikorwo ina airtime, ino ikorwo na data, na weri ingi ikorwo ina mbeca baribari. No kuria gwa kindu gigwitwo Pepsi no gukuririkania turakuririkania tu ati kunywa airtime na Pepsi eleketa itano kirugamirwo ni BCLB kuhitukira license number 258. Terms and conditions apply. Mweri-ini uyu wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago utangitigithia. Maraheyana mburi o muthenya kuma tariki 1 nginyagia tariki 12 mweri uyu, na kwambĩrĩria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri uyu magakorwo makiheana nguku oro muthenya. Customers ni marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ ana nĩ makuĩte hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Igoti gũteanĩria ikinya rĩa President Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũtabarĩra marĩhi kũrĩ andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Tabarĩra-inĩ ĩyo taukuo mũthĩ tũkũmũrĩka kũrũgamio kwa ihinda rĩa thũgũrĩ ya makadamia gũkũ Kenya. Macio na mangĩ maingĩ Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank, kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndanaigua gũkĩrwo first impression is always the lasting impression. Nĩnjũĩ ũgĩkĩra maũndũ maku, kana nĩ kwĩhumba, kana nĩ kwĩhaka, kana nĩ gũbanga njuĩrĩ yaku, ũrĩ ũndũ ũrĩa wendaga tũgũkue. No ũmane atĩrĩrĩ, ũngĩhĩtania mathanio kuma kĩanjĩrĩria, tũrĩrigĩrĩria na gũkũmenya ũguo, ona tũriugaga mũndũ ũrĩa. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũrĩmi wa mboco ndũgathumbũrwo rĩngĩ nĩ ria. Green Life mena ndawa ya kũrĩmĩra mboco ĩretwo Bentagran Top. Bentagran Top ĩhũragwo mboco ciĩna mathangũ merĩ kana matatũ gwa gĩthimi kĩa mililita 50 harĩ lita 20 cia maĩ. Bentagran Top ĩronekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Green Life, your growth, our growth. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua
chama umenyivie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Rĩu tuna ndagĩka inya itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka icio itigarĩte twambe tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi. Hĩndĩ ĩno nĩ tondũ kambuni ĩrĩa ĩkwendagĩria soda cia Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew ona ningĩ gakwenderia energy drink ĩtagwo Sting nĩ ĩrakũririkania atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩega makĩria rĩa gũkũngũĩrwo na makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ thigũkũ cia mambura. Ũrakũngũĩrwo na njĩra ya kũheo kĩndũ gĩgwĩtwo iheo cia airtime, cia data ona ningĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo cash money. Iheo icio ciothe ciĩkĩrĩtwo na hau thĩinĩ wa ngunĩko cia soda, cia Pepsi, cia Mirinda, cia 7up ona Mountain Dew ona ningĩ energy drink ya Sting ciĩkĩrĩtwo na hau thĩinĩ wa ngunĩko cikodi ina ndemo ithathatũ. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũnyita soda yaku ũmĩkenerere. Hĩndĩ ĩno ũgĩkenerera soda yaku ũrore ngunĩko na thĩinĩ wone kodi ina ndemo ithathatũ, ũhinye thimũ-inĩ yaku *459 *3 hash *459 *3 hash ũtume ũcokerio na harĩa ũgũkorwo ũgĩkĩra kodi yaku ĩno ya ndemo ithathatũ. Ũgũcokerio na ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa atĩ nĩ wahotana hihi airtime, data kana mbeca baribari. Gũtirĩ mũndũ no mũtarĩ mũhotani kũrĩa gwa Pepsi. Tũrauga everybody is a winner. Ta ũguo wika tũkongerera tũkoiga atĩ gũtirĩ marĩhi ona mamwe mahithanie. Nĩ kuga atĩ it is free gũkorwo tũkĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Mũthako ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra. Nĩ njũĩ nĩ tũkwamũra mũthenya ũmwe twĩke questions and answers nĩ tondũ nao andũ aitũ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ ke mũtugo mendaga gũcokerio nĩ arigitani, na ithuĩ ũngĩona mũrigitani ũrĩa tweta thĩinĩ wa tabarĩra specifically ĩno rĩ, nĩ twendaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũrigitani tũngĩhota kwĩhoka na ũtekũhenia andũ aitũ, tondũ na ithuĩ nĩ twendete andũ aitũ. Koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hĩndĩ ya wothe wona twakwĩra ũke kũndũ gũkũ na ũgetĩkĩra rĩ, nĩ tũkenaga mũno nawe ũgakenaga tondũ nĩ tũĩ ndũrĩ nganja. Na niĩ ngakena you have no blemish. Na nĩ tũhotaga kwĩra andũ aitũ maigue matige kuga no kwĩrwo nderirwo, no magego ndarutirwo. Koguo andũ metĩkĩre kuona professional, andũ matige kwenda shortcut, andũ matige kwenda atĩ he handũ araiguire haraithi arauga Dr. Irungu mena goro. Thĩna ũrĩa ũigagĩrĩrwo ũkũrĩa mbia nyingĩ gũkĩra iria irio ũngĩũkĩra gwĩ professional. Ĩtagwo cheap is expensive. Cheap is expensive. Cheap is expensive. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, tũhe namba cia thimũ nĩguo mũthikĩrĩria angĩbatara ũtungata ũngĩ no akwarĩrie kana arie kũrĩa thibitarĩ na kuma hau tũgĩe na gĩathĩ kĩngĩ. Mũndũ no atũhũrĩre namba itũ ya wabici nĩ 0710 860006 0710 860006 kana ingĩre kũrĩa social media akore Shine Dental Clinic. Na ĩrĩ mwena wa Jogoo Road peke yake, ndũgekore kũngĩ kũcenjanĩtio tũmarĩtwo ũguo kaigua tarĩ hena karĩtwa karagwĩtwo Shine no tirio. Umenye ithuĩ tũrĩ harĩa Jogoo Road, stage ĩtagwo Maziwa, nyũmba ĩtagwo Jogoo Road Plaza. Wakora handũ hangĩ ũgwĩkwo maũndũ mangĩ ũgacoka kũmenya ũkorage ti Dr. Irungu ũrĩa ũramwĩrĩte. Mũndũ nĩ ahũre thimũ 0710 860006. Fantastic. Thank you ndagĩtarĩ, wacoka kũrĩa Shine Dental tũgeithanĩrie mũno nĩ twakena nĩ ihinda rĩaku. Thank you very much. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Irungu nĩ dental surgeon wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic. Nĩwe tuma nake hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ? Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ithuĩ mũthikĩrĩria, no tũgũcokeirie ngatho mũno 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 mũno. Ngai atũkinyanĩria, tuonane rũciũ. Tũrainũka kũ? Ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ ndari atimia aitũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana. Nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Inoro FM. Inoro hwainĩ.
Andũ ana nĩo makuire hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Igoti nĩrĩetereirie ikinya rĩa President Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũtabarĩra marĩhi kũrĩ andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka kũrũgamio kwa ihinda gwa thũgũrĩ ya makandamia gũkũ bũrũri-inĩ. Others have been injured. Hii mahali mnang'ang'ania ni mahali ya wazazi wenye walituachia kitambo. Muno kia mwaki ugituikaine no ni kwerekanaga twamire mukawa-ini tondu nyumba ino ina bushiri na mukawa. Kenyans are still perplexed by the opaque nature in which the SHA is managing the public health insurance. Ni ikinya riega tondu ngandania ni gukorwo ciakinyanirie ikiro iria ciendekanaga kimabũrũri no ni ithuĩ twekire ũguo tondu twendirie ngandania citũ itarĩ ngũrũ. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Andũ ana nĩ makuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi kũrĩa na andũ angĩ arĩa nĩ hamwe na maabitha borithi magurarire ũru na wabici ya thukuru wa mũthingi wa Imusali ya Mudio Mwaki hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na aikari a Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Na aikari acio maumororokire kũregana na mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio thukuru-inĩ ũcio nĩ maabitha a rũhonge rwa NEMA na muoroto wa gũcirĩra mĩhang'o ya kũmathamia nĩguo kũhe mũigithie mweke wa kwenja mahiga ma thahabu itũũra-inĩ rĩu. Na ta ũrĩa mwandĩki Sam Njũgũna aratarĩria, ona andĩki a mohoro atatũ nĩ maguraririo na mathũkangĩrio indo ciao cia wĩra na iria ingĩ cietharwo nacio hĩndĩ ya nditimũrano ĩyo. Andũ ana nĩ makuire thutha wa kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya nditimũrano na maabitha a borithi kware-inĩ ya wenji wa thahabu mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega. Nditimũrano ĩyo kũratuĩka yakĩrĩirie rĩrĩa imwana igwĩthaĩte na hiũ Ndotono na Mĩũthĩ matharĩkĩire thukuru wa mũthingi wa Imusali na gũthararia mũcemanio ũgũthaganĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ mũbango wa gũthamia aikari mwena ũcio na nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya wenji wa thahabu. Mbona unatuma askari kukuja kuua? You have killed, others have been injured. Hii mahali mnang'ang'ania ni mahali ya wazazi wenye walituachia kitambo. Tutaenda wapi na watoto? Vijana wetu wanafanya hii kazi kupata mkate wa kila siku. Mtu amezoea kulima mahindi, amezoea kulima miwa, mtu amezoea kuchimba dhahabu, unampeleka mahali hata ngamia haiwezi pata maji. Ende aikari mwena ũyũ merũmĩte kĩni makiuga kureka na kware matirĩ thama. Nashangaa sana vyenye nitatoka kwa shamba langu la babu yangu niende penye sijui na wachache mali na niende penye hakuna mali. Tuna furaha sana kugundua babu zetu walituachia dhahabu na serikali imegundua tumetajirika kwa hizi dhahabu zetu, ndio wanataka kutunyang'anya. Ona mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire na njĩra nene barabara-inĩ ya Sigalagala gũthiĩ Butele kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩyo. Andĩki a mohoro onao matinerica, atatũ ao magĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake icio na indo ciao gũthũkangio. Nilipigwa shingo kwanza na chuma wakati panga ilikuwa inakuja, ilikuwa imembatana na hiyo chuma, kuweka mkono ndio mkono ikazuia, ndio naona kifanya nini. Kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro nĩ Isaac Mohamud agĩtarĩrio na maabitha erĩ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani marĩ na nguraro njũru. Kundi la vijana wale walisanyika wakazusha vurugu, ikawa vigumu kwa maafisa ambao walitakikana kwenda kukutana na wananchi kufika kwenye eneo la mkutano. Nĩ ngahĩha ikũmithĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa Ikolomani Bernard Shinali. Mimi nina mdomo yangu mimi mwenyewe. Mtu akija hapa amwambie Shinali amesaini, sijui watu wahame, aseme ni karatasi gani nimesaini. Mimi nikitaka mkutano sitatuma mtu, mimi mwenyewe nitakuja. Kwĩhĩrĩria kwa ngahĩha ici gũkĩte rĩrĩ kũrĩkĩtie kumbũka kũrĩ na thahabu ya mabilioni ma mbeca mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ nini tu thutha wa kĩgĩna gĩa tabarĩra nene cia ũthii wa na mbere kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5 kũrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ kũrĩa mbeca cia kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩu ciriumaga. Nona kũhana ũguo President William Ruto aya kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa IFC nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra nene cia kĩbũrũri. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario gatagatĩ ka Ruto na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IFC Mukhtar Diop mũciĩ-inĩ wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika.
Ruto akiuga ikinya riu ni kionereria kia wihokeku uria aigithia mari naguo na utonga wa bururi uyu. Joel Kimani wa Njuguna ari na uhoro ucio makiria. Alongside the National Infrastructure Fund, we will establish the Sovereign Wealth Fund to give full effect to the constitutional principle of intergenerational equity. Nĩ mĩario ya nahau gabere ya President William Ruto agitetera mũbango wa kĩgĩna kĩa Infrastructure Fund na National Sovereign Wealth Fund, akiuga igĩna icio nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ irakinyanĩrio bũrũri-inĩ. Makinya mamwe ma thirikari moneke kũgĩa na umithio thutha wa thirikari gwetha njĩra ya kũngania kĩgĩna gĩa gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere citiganĩte. Mĩario-inĩ ya ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ga President William Ruto hamwe na ũtongoria wa IFC mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC ĩrehete mwĩhoko wa wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ. How are you? Very well. You're well? Asante sana. Now we are in Washington. Imwe cia njĩra iria thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ hamwe na kwambĩrĩrio gwa kĩgĩna kĩa Infrastructure Fund, oro ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na kambuni cia andũ kĩũmbe gũkinyanĩria tabarĩra icio. Ndeto ĩrĩa ĩtanyĩte kũnyihia mathirĩ ma nja wa bũrũri na kũnyitanĩra na aigithia a gũkũ bũrũri-inĩ. It will fulfill our manifesto commitment to rebuild Kenya's infrastructure while reducing reliance on tax and debt. Thirikari ya Kenya nĩ ĩtanyĩte kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ IFC mwaka ũkĩte nĩguo gũthiĩ na mbere na mĩario ya gũnyitanĩra harĩ wonjoria bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria kwa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhingũra tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Mĩario ĩyo nĩ ĩtanyĩte gũkinyanĩria waki wa kĩharo kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Jomo Kenyatta JKIA kũgerera mũbango wa ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga kambuni cia andũ kĩũmbe, oro ũndũ ũmwe na kwaramia mabara gũkũ bũrũri-inĩ, tabarĩra cia ũtambia wa thitima, maĩ, oro ũndũ ũmwe na thitima ĩrĩa yumanaga na rũhuho. Ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari na IFC wonekanĩte gũkorwo ũrĩ ikinya rĩnene rĩrĩa rĩgũtigĩrĩra mĩbango na tabarĩra nene cia thirikari nĩ ciakinyanĩrio bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Igoti nene rĩa Kĩrugoya nĩ rĩteneirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũtabarĩra marĩhi kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ ngero cia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Mũcirithania wa igoti rĩu Edward Mũrĩithi augĩte ikinya rĩu rĩrĩa rĩakinyanĩirio tarĩki 6 mweri-inĩ wa 8 mwaka ũyũ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Mũcirithania ũcio augĩte ũigĩrĩrĩki ũcio ũrĩ rungu rwa kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa rĩu augĩte ĩbatiĩ ĩiyũkie ũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩyo gũthiĩ na mbere. The court considers that the development of a suitable framework for adoption by the executive and parliament as necessary for the reparations of the violations subject of the consolidated petitions should be put to the Kenya National Commission on Human Rights. The report of the Kenya National Commission on Human Rights to the President shall then form the necessary executive acts and legislation. Kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK yugĩte bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ikiuga a Kenya nĩ aharu na ningĩ makarakario nĩ ũrĩa honge ngũrani cia thirikari iraruta wĩra. NCCK yugĩte thirikari ndĩratwarithia maũndũ ma gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na wathani na njĩra ĩngĩhe a Kenya mwĩrĩgĩrĩro. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ huhĩte coro na kwanĩrĩra atĩ maũndũ matiratwarithio na mbere wega bũrũri-inĩ na wathani wa bũrũri nĩ ũragĩte a Kenya ngoro, kuona a Kenya matirakinyĩrwo nĩ motungata kũringana na ũrĩa meragĩrwo. That the nation is heading in the wrong direction. More than 79% of the people indicate that their general mood is either depressed or unhappy, and about 77% indicate that they are poorer today than they were 1 year ago.
kanitha yũrĩtie mũbango wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ SHA ũteanĩrio kuona ndũrakinyanĩria mwĩrĩgĩrĩro wa Kenya. They are saying if SHA cannot deliver the promise of health financing, then they should be disbanded. Kenyans are still perplexed by the opaque nature in which the SHA is managing the public health insurance. Kenyans shall call for its disbursement. Marenda rũhonge rwa gĩthomo kũrũmbũiyo na kũrorwo werũ. They must make sure that capitation and funding of education, from basic education to higher education in our universities, is fair and just. Why is the government determined to undermine education? Kũringana na kanjũ ĩno, atongoria a kĩũteti arĩa mathurirwo kwarĩrĩria mũingĩ nĩ matiganĩirie Kenya. We warn that the anger and despondency among Kenyans is a time bomb waiting for the slightest spark to explode. Kũrũmĩrĩra ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩratwarithirie ithurano nyinyi, kanitha ĩrauga ndĩrĩ na mwĩhoko nayo. The police and other state organs to punish the offenders has given indications of intent to water down democracy. What hope do Kenyans have that 2027 general elections will be any different? We don't have any hope. It is by making sure there is no impunity of politicians. Anyone who does violence must be brought to justice. Mekwaragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũhinga mwaka na gũtũma ndũmĩrĩri ya ũkũngũĩri wa thigũkũ cia mwaka ũyũ handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũcirithania wa igoti rĩa Supreme Isaac Lenaola nĩ ũrĩtie honge itiganĩte hamwe na rũhonge rwa ũcirithania itigĩrĩre macira makoniĩ ethari ngũĩ arĩa methete mwĩgitio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maratuithanio na njĩra ya kĩhoto. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya gĩkundi kĩa Refugee Consortium of Kenya gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Lenaola augĩte gũtĩa ihoto cia ũmũndũ nĩ mũthingi wa bata harĩ gũthingatithia ihoto icio cia ũmũndũ. Mwandĩki wa Inaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Initially, refugees could not register Safaricom lines, M-Pesa lines. They could not even open bank. They could not even get what you call government services. Osman Abdile, muthami kuma kambĩ-inĩ ithamĩro ya Dadaab, atarĩirie umithio ũrĩa matũnganĩte naguo thutha wa kũhetũkio kwa watho wa athami wa mwaka wa 2021. Refugees need meaningful participation. We don't want them to be used as a rubber stamps. Give them a space. They can also contribute to the country, because if you go back to the camps, you'll see how the business is booming. Mũcirithania Isaac Lenaola augĩte igoti nĩ rĩnyitĩte mbaru mũtaratara wa gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ andũ othe na ũrĩa ũrĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ athami nĩ magĩa na kĩhoto hĩndĩ ya gũthikĩrĩria macira marĩa mamahutĩtie. That displacement strips individuals of stability, identity, and sometimes even hope. Anyone who's visited Kakuma, Ifo, or Dadaab, the confusion around those families. And therefore, we must work every single day to restore the dignity of this person. Mwanene wake Masi Mwasaru, kamishna wa athami gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ atarĩirie kũnyiha gwa kĩgirĩko kĩa athami gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera mũbango wa thirikari na ũrĩa watwarithio na mbere nĩ ngwatanĩro ya Plan. We are actually entering into a new era, one in which refugees are not only protected but also empowered to contribute socially and economically. We are just in the transition phase where we are having the system set in place. Ona kũrĩ ũguo, kaunti iria ikuĩte athami ihutĩtio nĩ mathĩna ma mwanya. Wilson Kama akiaria ithenya-inĩ rĩa speaker wa bunge ya kaunti ya Turkana augĩte nĩ mekĩte ũgarũrũku harĩ mũtaratara wa gũtungata athami nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mabata mao mothe nĩ mathingatwo. We've already amended our standing orders to include refugees. We've already expanded mandate of one of the committees, that is the Justice, Legal Affairs and Refugee Affairs Committee. This committee is mandated to check on the refugees around Kakuma and also prioritize budget for them. When we're doing public participation, we plan for them. Muciĩ wotu ginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo wa Inaina wa Kamũkwa. Na ruta mũrĩka riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rũhonge rwa kũramata wendia wa mboga na matunda mabũrũri-inĩ ma nanja AFA
Nĩrũgathĩkĩte mũkana wa ihinda wa kũhotomia wendia wa makadamia kuma tarĩki 1 mweri-inĩ wa Disemba o nginyagia tarĩki 15 mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ũkĩte. Na akĩanĩrĩra ikinya rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Bruno Runyiri augĩte itua rĩu rĩkinyanĩirio thutha wa ũthuthuria kuonania makadamia maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ti makũrũ wega na ũguo maya gũthũkia thoko. Na nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ arĩmi matũũra-inĩ amwe ao makiuga ona nĩ marahĩkĩka kũmagetha nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩiywo marĩ mĩtĩ-inĩ. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Thogora ya makadamia yareheire bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 8.7 mweri wa 7 mwaka wa 2023 nginyagia mweri wa 2 mwaka wa 2025. Sekta ĩno ĩkĩrĩkana ĩrĩ na ũhoti wa kũrehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 10 o mwaka. Rũhonge rwa kũramata thogora ya matunda nja wa bũrũri rwa AFA rũkĩathĩka mũkana wa ihinda wa thogora ya makadamia. Tagwo Saimo kuma itũra rĩa Ngorongo, no nyende kuga ikinya rĩu nĩ ikinya rĩega tondũ ngandania nĩ igũkorwo ciakinyanĩria ikĩro iria ciendekanaga kĩmabũrũri, tondũ thogora ũcio tũtina ũkenerero ũcio ũrarĩ ho, no nĩ ithuĩ twekire ũguo tondũ twendirie ngandania citũ itarĩ ngũrũ itarĩ nginyanĩru ciagĩrĩire. No nyende kwĩra kambuni nayo harĩa kahingũrĩra ũhoro wa ũgũri wa ngandania rĩ, make sure atĩ hau yahingũrĩra rĩ already ngandania icio nĩ ngũrũ na metĩkĩre gũka na matũgũrĩre na thogora mwega. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩkinyanĩirio kumana na ũthuthuria ũrĩa rũtabanĩtie na kuona atĩ makadamia maingĩ ti makũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na waya gũthũkia thoko ya makadamia ma bũrũri thoko-inĩ cia nja. Njĩtagwo Mĩro wa Mbui wa Macaria, ndĩ mũrĩmi wa makadamia na mĩnĩsta nĩ rekire wega mũno na ndĩ mũhũrĩra rũhĩ no ndwa kũhinga ũgethi ũcio nĩ tondũ maragethwo makũrũ na matarĩ makũrũ mothe magathiĩ makendio gacagaca-inĩ tũkaga mbeca. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo wendia wa makadamia methĩ nĩ wĩrĩkanĩte nĩ ũgwati amu maingĩ magũragwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Arĩmi makiuga atĩ mahĩkĩkaga nĩ kũmatua nĩ kũiywo marĩ mũgũnda-inĩ. Ithuĩ tũrathũkithia thogora ngandania tũraruta mĩgũnda itarĩ ngũrũ tondũ nĩ tũretigĩra tũrĩa nĩme ũkaigua ngandania arĩa angĩ nĩ mendirie rĩu gwaku nĩkuo kũroka gũtuo rĩu ũkabindwo nawe ũgĩtue tondũ rĩu rĩ ũkwendaga ikĩore no rĩu na tũe tũrĩa nĩme nĩ twagũthĩni. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ thogora ĩno ĩkĩhingũrwo tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka wa 2026 nĩ makagũrirwo magetha mao na thogora mwega. Rĩu niĩ harĩ twanjĩtagwo Joseph Gĩtawa wa Werũ nĩ njũĩ he hĩndĩ makadamia maragĩte na mbeca no nĩ marathiĩ rĩngĩ magacoka na thĩ tondũ wa management ya kuma kũrĩ aya factories. Tũraoya tũgũrĩrwo kuma 150 gũthiĩ na igũrũ na mũgĩtũgũrĩrwo ũguo rĩ tũtigacoka ona gũkorwo tũkĩhoya ona basari ya ciana nĩ tũkũhota gũthomithia ciana na tũkehonia nda. Ngĩribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi na nĩ tũkwenda kũmenya hihi we ũrĩ ta mũrĩmi wa makadamia mũkana ũcio ũgathĩkĩtwo nĩ AFA ũkũhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ na hihi nĩ mũkoretwo hihi mũkĩgerera thĩna ũcio wa gũtuĩka atĩ makadamia nĩ maraiywo ona marĩ mĩgũnda-inĩ na hihi wona maiywo macokaga kũrorio kũ, arĩa macokaga kwenderio macokaga kũmendia kũ, hihi no gũkorwo atĩ ona rĩu marũgamĩtio ũguo kũrĩ ona thoko cirathiĩ na mbere cia wendia wa makadamia macio hihi maragethwo ona matarĩ makinyanĩru. Tũkũrika wega ndereti-inĩ ĩyo wona twakinya tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũrĩkĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu na marĩgĩtarĩ kaunti-inĩ ĩyo arĩa makoretwo maigĩte mĩro thĩ maugĩte megũthiĩ na mbere na mũgomo wao nginyagia hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Gavana Cecily Mbarire ĩkahingia maũndũ marĩa maiguithanĩirie. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Embu, marĩgĩtarĩ acio matongoretio nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KMPDU gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Dennis Misikela maugĩte wona thirikari ya kaunti ĩyo yathiĩ igoti-inĩ onao megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra nayo nginyagia mabataro mao mahingio. Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Solidarity forever, solidarity forever. Nĩ mandagĩtarĩ rungu rwa muungano wa KPMDU makiuga mawĩgucano marĩa mothe mekanĩte kĩrwo na thirikari ya kaunti M karĩ gatĩrĩ kao na Gavana Cecily Mbarire arũgamĩte itenya rĩrĩa mwandĩkani gũtiwa na ĩrĩmwe rĩa na vingwa. As you all remember that in January last year we had a strike that how it ended, it was in the governor's boardroom. Some of you were there. I'm here to report sadly that seems like ilikuwa ni mchezo ya town. It was all but lies because of everything that we agreed on, nothing was ever implemented. Matongwetwe nĩ munini wa mwandĩki wa muungano ũyũ wa mandagĩtarĩ wa KPMDU ndagĩtarĩ Dennis Maskara maugĩte ibinda rĩrĩte macoka wĩra nĩ cianĩro ntheri. In that agreement the issue of promotions had really bothered doctors. Doctors, you see here, some of them like me and my other colleagues were last promoted in 2014, almost 11 years ago.
So right now we have left the workplace until they give promotion letters. We are no longer going to take promises because we have realized we're dealing with a dishonest employer. So we'll only go back to work with promotion letters in our hands. We currently have 4 major issues that we are seeking to address. The shortage of doctors in Embu County. We are looking at pending promotions that have been pending for some from 4 years to as back as 10, 11 years back. 3, we have doctors who are being engaged on a locum basis. We have non-remittance statutory deductions. Marauga wira wa kweto emurito kuona makweto makirigita arwaru gutaina ndawa cia kwigana wanagwata ithimi na ukwa makimatumanja wa mathibitari ma mwingi. Ni kweli kwamba ukienda katika hospitali zetu hapa Embu County pata kwamba vifaa vya kazi hakuna. So wagonjwa wakikuja wanawaambia kwamba waende wapige picha nje, waende laboratories nje, ama dawa unakaa pale unafanya clinic, ukienda kwa system kuitisha dawa kitu ni OS, out of stock. So wewe tu the only thing you're doing is just dispensing hope na kuandika prescription. Watu wengi waliambiwa kwamba ukishachukua SHA you just walk in, unashughulikia, unaenda nyumbani. So haja gani kuambia watu wachukue SHA wakifika hospitali hakuna dawa, wakifika hospitali hakuna equipment, vifaa vya kufanya kazi, wakifika hospitali hakuna daktari? Hiyo ni kama kulagai wananchi. Kavindu wa Kauma ugete ni mathiete igotire niguo thirikari ya kaunti ya Embu yocerwa makinya ni undu wa kunyera igoti na kuya kuvingia mawegucanio maria mekirire kirore. It is the county government of Embu who are in contempt of that court order, and as a union we have also moved to court to start contempt proceedings against the county. I want to discourage the court from accepting that invitation to meddle with these affairs. Leo makienda mwingi wa kaunti ya Embu kumakiria kuona wanaone marenda kuvesa na otungata mukinyaniru no ate mange kaguo ikoro mateta mao ni mako makirumbuwa ni thirikari ya kaunti ya Embu. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Betagwa Anthony Nduiga. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire kaunti ya Naikuru. Akenya ni moritio mathie na mbere na gukorwo muhari-ini wa mbere wa kuhurana na ciiko cia kuruithio gwa ciana cia airitu orodo umwe na atumia. Katika kule mashinani pia tumekuwa na shida mingi ya ukeketaji wa wasichana, na kanisa ama wamama wa mishinani tumeweza kuwaongelesha. Kanisa pia imeweza kutusaidia, pia machiefs wamekuwa karibu na sisi. Tunapofanya hii mikutano yote, saa zingine tunaenda mikutano ya chief, chief anatusaidia kuwaeleza kuwa hii ukeketaji imepitwa na wakati na serikali pia imeingilia kati. Niritana reiketio ni ateteri a ihoto cia atumia mwena wa Moro makiuga unyitaniri gatagati-ini ka Kenya na honge ciothe cia thirikari ciiko ici ni ithiete na mbere na kuuka. Tana ritu kuri ikari ni tukorwo twi our brothers keeper, tutige gukorwo ithuĩ turashugurika na andu aria surrounding us kana nuclear family, but tukorwo ni turahota kurugama nginya na the community na tukahota ku identify mathina maria andu maragerera, ciana iragerera, atumia maragerera, nginya athuri maragerera. Ndeto kimurutio kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Siwabuna nyokoreto igoro muno. Ene bunda kaunti ya Kirinyaga ni masakaete na uici wa bunda uria ukoretwo ugithina mbere maturi-ini mothe na makiria icagi-ini cia Mwea. Thikũ bunda andũ nĩigire bunda mĩciĩ-inĩ yao, na arĩa maigire bunda mĩciĩ-inĩ yao nĩwakora maracigira nginya kiugo, wakora kuna tarĩu last day ciagĩirwo kiugo-inĩ kwa mũndũ, ng'ombe cigĩtigwo magĩkua bunda. Nĩ bunda nĩmaugĩte nĩmarigithĩtio nĩ ũrĩa cia makoragwo makĩiya, kuona bunda nĩkoragwo ĩgĩikia mateke, gũkũ makiuga kwabata gũkorwo mambaga gũtema bunda magũrũ. Ole thia na mbere no twacuthia ndwanaga twikaga mathagu tukona yamba gutemo kuguru ni getha ikare thi umateke nona uigitite tengete ithura. Ngiribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Riu reke tumenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atumia a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ na magũthiĩ na mbere kũruta mataro kũrĩ mwana wa kairĩtu mara mangĩmũteithĩrĩria ona harĩ mũtũrĩre wake wa hau kabere. Matongoretio nĩ Naomi Irungu marauga atĩ mataro macio nĩ magateithĩrĩria mwana wa kairĩtu rĩrĩa akaingĩra kĩhiko-inĩ ũrĩa angĩhota kũrũgamia nyũmba yake. Na nĩkĩo twĩ haha kwĩra Nyakenyua yothe ya Uasin Gishu tũrehere ciana cia tũirĩtu nĩgetha nao tũthondeke, tondũ twaga
guthondeka nyumba ni ikwaga kurugama turamera tukurugamia nyumba ciao mundu ahika tondu na ithue ni turugamitie citu tayari athuri a ruriri rwa Agikuyu nao nomaugite ati ni makoretwo magithie na mbere gutara mwana wa kahi tondu rui rungia gucokio mukaru ni kura ruraga na rungiuma kuria rwaigirwo ni mwene nyaga ni guthie ruthia ruguthukia kambura kinyagia migunda iria ikirimirime riu anake aitu tutikwenda mathie maregenyukite tukwenda magie na kirugamo kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi nituhungure kaunti ya Nyandarua atwarithia aya aduthi cia bodaboda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte na gũkaya igũrũ wa barabara gũkorwo cithũkangwo na ningĩ mũno rĩrĩa kũraura makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmatangĩkĩra makiuga nĩ mathĩnĩkĩte na njĩra nene. Ngari gũkũ itũraga ikwamaga nduthi tũtũraga tũkwamũraga rĩu tũregĩkuaga macembe kau atwĩrĩire ta ihinda rĩa mĩaka 2 mĩthiru atĩ nĩ gũthondeka nginya ũmũthĩ ũyũ gatire gathondekwo no ũrĩa cendia tũraga twĩragĩra nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩrĩo riumĩrĩro rĩake andũ moragia kaĩ twĩkaga rungu rwa ibanda nginya ũmũthĩ ndarĩ atũthondekera please gavana korwo aeka atĩ ũkorwo tũrĩ na ritho rĩa tha mararia ihinda-inĩ rĩrĩ gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badirisha nake athiĩte na mbere kwĩranĩra gwako gwa barabara ici kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Aya kiu nĩ kĩmurutio nĩ twainamia mohoro namo nĩ twainamia rĩu nĩ ihinda rĩega tũingĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo wega nĩ ũhoro wĩgiĩ mũkana ũyũ ũgathĩkĩirwo wendia kana thũgũrĩ ya makadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo makũrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Thũgũrĩ ya makadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩkĩrwo mũkana kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Dithemba o nginyagia gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 2 mwaka-inĩ ũkĩte nĩguo mũkana ũcio ũkeherio. Na rĩti rita rĩa mbere twanaigua thũgũrĩ ya makadamia ĩkĩgathĩkĩrwo mũkana no nĩ gũthiaga ũguo wekwo ũguo nĩ ũndũ wa hihi arĩmi amwe gũkorwo magĩtua makadamia mao matarĩ makũrũ. Ona kana gwakorwo na tio nĩ andũ maraiya makadamia no nĩ tondũ marĩ na thoko makaiya makadamia matarĩ makũrũ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na magathiĩ makendia. Na gũtuĩka mũno makadamia rĩrĩa makũrĩte wega nĩ makoragwo na thogora mwega na he hĩndĩ no gũkũ bũrũri-inĩ kwagĩte na gĩthĩna gĩa thoko ya makadamia ndikana nĩ kũgathĩkĩrwo magathĩkĩirwo mũkana wa kwendio mabũrũri-inĩ ma nanja. Hĩndĩ ĩyo nĩ tuorũraga ũgathiĩ ũgakora nginya nĩ kũrĩ andũ morũragia na tũneti wathiĩ thoko-inĩ ũgĩthiĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara wakoraga makadamia marĩtwo tũkũnia-inĩ andũ makĩenderio na retail. No ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩyo kana gĩthĩna kĩrĩa kĩarĩ ho kĩahingũkire andũ nĩ magĩcokereire arĩmi nĩ mahotire rĩu kwambia kũgunĩka wega na thũgũrĩ ya makadamia. Na ndeto nĩ ũrĩa tũmũrĩke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonania arĩmi arĩa marakĩrĩ na makadamia mĩgũnda-inĩ kana arĩa makĩrĩ na makadamia mĩgũnda-inĩ yao mekũbindwo meterere nginyagia tarĩki 15 mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ũkĩte hĩndĩ ĩrĩa mũkana ũcio ũkeherio nĩgetha andũ magwe mĩgũnda matue makadamia mao me makũrũ na nĩgetha makĩhote kũmendia. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi tondũ kũrĩ na arĩmi amwe maretigĩra makadamia mao mathiĩ na mbere na gũikara mĩgũnda nĩ tondũ nĩ maraiywo, kwaga gwĩkora hihi kũrĩ na arĩmi nĩ ũndũ wa guaya ũcio nĩ matuĩte makadamia mao ona matarĩ makũrũ magĩtigĩra matikae kũiywo na rĩu metereire hĩndĩ ĩyo tarĩki 15 mweri wa 2 next year mũkana ũcio weherio nao matware makadamia mao thoko. Hihi rĩ iganda kana andũ arĩa magũraga makadamia mamenyaga atĩa makadamia maya ti makũrũ ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ makũrĩte na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire? Hihi nĩ ũritũ wa moĩ kana nĩ ũrĩa makorwo mahana na igũrũ tondũ makĩrĩ gĩkothi kĩũmũ mũno kĩhana ihiga, kana hihi agũri a makadamia mamenyaga atĩa
na hihi no twende kumenya hihi arimi mahutĩtio atĩa nĩ bani ĩno kana nĩ mũkana ũyũ ũgathĩkĩtwo wa kũhotomia thũgũrĩ ya macadamia. Ona ũnjũria no tũkwenda kũmenya ona mahutĩtio atĩa kana hihi nĩ marona nĩ kwagĩrĩire nĩgetha wona mũkana ũcio warĩkia kwehera makĩhote gũkĩgũra macadamia makinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire ma kwendia mabũrũri-inĩ ma nanja. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga macadamia magũrwo marĩ matarĩ makonyore makendio na mabũrũri-inĩ ma nanja matarĩ makonyore, mabati magakonyorwo magapackage wega na tũnyamũ twĩ goro, tũnyamũ tũu ũrothiĩ ũkore supermarket twĩkĩrĩtwo tũbũrũgũ tũtatũ tano ũguo mũgwanja wĩkoraga tũrauma magana maigana ona. Ũguo harĩ bata ona thirikari na iganda iria iragĩthiĩ na mbere na kũigwo andũ mekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ value addition, macadamia ta macio magakĩũragwo magapackage wega, makongererwo tũ flavor, makendio marĩ marĩku nĩgetha ona mũrĩmi agakĩhota gũkĩona mbeca njegega. Na kĩhwainĩ wa mũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mwonjoria wa macadamia kuma kũrĩa Thika, akĩaranĩria na mwandĩki witũ Moses Gige, na ho no tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa arĩmi a macadamia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nake gũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ĩndĩ mbere nene Kenya mbendore ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũrĩkĩtie gũtũma. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumu arauga ngandania nĩ irĩkwo ikũre thoko yagĩre na Nyambura wa M-Pesa mũiri-inĩ ageithĩke. Asante. Harĩ mũthuri ũngĩ wĩtwo Mzee Mwangi Njogu arauga ithe wa Ithĩra kũrũgamio gwa thũgũrĩ ya macadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũhinyĩrĩria arĩmi amo nginya ona arĩmi arĩa mendagia macadamia mao marĩ makũrũ. Arauga arĩa mendagia macadamia mao marĩ makũrũ na arĩa mendagia matarĩ makũrũ othe nĩ marathĩnĩka. Ũguo nĩ ndeto ĩgũbatara kwenda kũrorwo wega, na tondũ tũrĩ mĩgũnda-inĩ reke merie tũmata kidogo nĩgetha ngĩcokererie tũke tũrore ndũmĩrĩri ingĩ tuone hihi we wĩta mũrĩmi ũrauga atĩa. Ona ndoka gwĩkanda cia mĩgũnda niĩ ndĩ kanda ya mũgũnda kĩmwana ndũkae kũnyarara atĩ tondũ ndĩna gĩko wanyona mũhũra wĩciande ndikwenda nĩ tondũ wĩra wakwa ndutaga rũkũngũ-inĩ bucĩrĩ-inĩ ũkĩrĩa nyama choma kĩmwana tigane niĩ ndeithagia ng'ombe nyama ndũngĩkarĩa marigiti ũkĩgũra macungwa matunda tigane niĩ Nairobi mũtingĩkarĩa matunda tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda gũkũna waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Oh yes, tũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda nĩ tondũ indo iria njega ciumaga mĩgũnda-inĩ, na ona macadamia ngwĩciria mũndũ wothe no anjĩkĩrĩre wũira atĩ ũngĩrĩa tũmacadamia tũkũrĩte wega tũkoma wega wakagũtha ũguo nĩ ũrĩaga ũkaigua nĩ kĩndũ gĩa bata. Na mbere yathomete ndũmĩrĩri icio ingĩ nĩ atĩ nyambe nginyie ngeithi ciakwa kũrĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Kĩhiũ kuma kũrĩa Creta Moidavi kũrĩa nĩ Naivasha, nĩ kũndũ twathiĩte gũcera over the weekend, to be precise twarĩ kũu Saturday kwa Mayan kwa wĩtagwo wa Mwaura na tata wa Mwaura mũgeithĩke mũno. Mũtumia nĩ mũkũrino na anjĩrĩe nĩ atũthikagĩrĩria mũno na mũrata wa Mayant wa Mwaura kũrĩa Creta Moidavi. Ũguo ũgeithĩke mũno mũtumia ũgwĩtwo wa Kĩhiũ ũrĩ kũrĩa Creta mwena wa Moidavi. Haya, harĩ mũndũ ũranjĩra nĩ wega thirikari ĩhinge thoko ya macadamia tondũ matikũrĩte na arĩa maragũra maratũgũrĩra ciringi 30 harĩ kilo. Nĩ Felix Kĩarie kumaga kui Kandara. Jeff gũtirĩ kĩndũ kĩmbia ta macadamia hĩndĩ ĩrĩa mekũgũrwo na thogora mwega, membia mũno ona gũkĩra kahũa na majani. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbĩ wa Gathambi Kirinyaga. Haya, macadamia nĩ mahingwo mũno tondũ magethaga matarĩ makũrũ, no mahingũrwo macekagwo nĩ mũthũi Wainaina kuma kũrĩa Kiambu mwena wa Ting'ang'a. Ngwĩciria ndũmĩrĩri icio nĩ njega. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Mbere nene twambe tũthikĩrĩrie
arimi kana hihi nyamamenyithirio in advance horo wigie mukana uyu na hihi umahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ na hihi kũngĩgakinyĩrwo tondũ nĩ gũikaraga gwĩkagĩrwo mĩkana ĩyo mahinda kwa mahinda thogora-inĩ ya makandamia nĩ maũndũ marĩkũ mangĩendekithia. Karibu sana Johnson Mũrĩithi tũrehere mũrũgamĩrĩri ũcio wa arĩmi a makandamia mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ mukana ũyũ ũgathĩkĩirwo urimi wa makandamia goko bũrũri-inĩ. Kunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwongo kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũtuko ũtukĩrĩria ciĩgiĩ makandamia ũkĩririkanaga atĩ kuma tarĩki 1 rĩu wendia wa makandamia nĩ ũvingĩtwo bũrũri-inĩ wa mwena kaunti ya Kĩrĩnyaga nginyagia tarĩki 15 mweri-inĩ wa kerĩ. Ndĩna mũgeni reke akorwo akĩgweta bũrũri ũkorwo ũkĩmũmenya. Njĩtagwo Mũrĩithi Gĩcabi, ngoragwo thĩinĩ wa Macadamia Growers Kenya na nĩ ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra arĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Asante. Karibu. Nĩ kũgirĩtio gũkĩgetho makandamia ũndũ affectete mũrĩmi atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ona mũthenya ũrĩa twathiĩte public participation ndarĩ kuo gwĩtĩtwo nĩ aba, no ithuĩ arĩmi amwe arĩa aingĩ nĩ tuonaga makandamia matiagĩrĩirwo nĩ kũhingwo tondũ agũri a makandamia nĩo magĩrĩirwo kũrora quality ĩrĩa marenda, tondũ ona products iria cingĩ twĩ nacio thĩinĩ wa Kenya ciothe either nĩ kahũa either nĩ avocado, mũgũri nagĩrĩirwo nĩ kũrora kana nĩ makũrũ kana ti makũrũ. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa makandamia mahingo mokaga broker nacio ikagũra na thogora mũru. Rĩu kuma mũthenya ũcio ũngĩtuĩria no nginya makandamia magwe bei mambĩrĩrie kũgũra 30 na 50 kana ona 20. Nĩ ra support thirikari ũndũ ũrona to ko improve bei ya makandamia? Ũndũ ũyũ tingi improve at all na itũmi nĩ nyingĩ. Tondũ rĩu makandamia ona moiga nĩ mahingĩte matĩna capacity kana matĩna ũhoti wa kũhingĩrĩria, tondũ ũngĩthiĩ thoko-inĩ nyingĩ makandamia no maragũrwo makigagwo store-inĩ cia andũ makarutwo hingo ya kinya kana mangĩ magatwarwo na mũrango wa thutha magatonyio kũrĩa gwĩ processors. Koguo rĩu andũ arĩa mendete kũrũmĩrĩra watho nĩmo marahinyĩrĩrio, no arĩa matararũmĩrĩra watho no maratwarĩrwo makandamia na njĩra ngungo. Koguo kuna waste nene mũno. Waste ĩtũrĩte kuo, ona thogora gũtĩna kĩndũ gĩgwĩtwo macindano thĩinĩ wa thoko ya dunia. Makandamia arĩa maingĩ mũno mendaga kũgũrwo ũguo me in shell, no rĩu ũguo thoko ya in shell ĩhingĩtwe gũkatigwo thoko ĩmwe tu ya processing. Tũtirahota gũ-access kana kũhota kuona thoko ya cia thĩ wega, tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ China na China magũra makandamia maingĩ mũno, na ona tũngĩthiĩ thoko-inĩ cia bũrũri kana cia dunia 60 kwegana magũragwo in shell. Thoko ĩno ĩngĩ ya process no 30 kana 40 kwegana. Koguo thĩinĩ wa Kenya tũrahota ku-access kana gũkinyĩra thoko ya 40. Thoko ĩno ĩngĩ ya 60 tũtirahota ku-access nĩ ũndũ wa watho ũrĩa wekĩrirwo wa section 43 kũgiria makandamia matigatũmwo nja mena gĩkoni kĩu kĩa igũrũ. Watho ũcio wekĩrirwe nĩ andũ marĩ na interest arĩa ma processaga makandamia, tondũ nĩ mendaga kũhingĩrĩria andũ arĩa mangĩ matigoke kũgũra, na nĩ ma succeedire tondũ watho ũcio wĩku. Na watho ũcio one thing nĩ tũkoretwo tũkĩpambana naguo weherio, ona ndagĩka ĩno kwĩna maũndũ marĩ igoti-inĩ watho ũcio weherio. Asante. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia, nĩ mwabĩrwo guidance nĩ ministry ya Ngirigaca ũbĩndĩ ya kũbani makandamia? Nĩ aba Agriculture Food Authority ndina mono ngĩthiĩ ũria andũ Agriculture matiũĩ kĩndũ ta kĩu, tondũ aba meka maũndũ matirahota gũ-communicate. Ũngĩthiĩ kwĩ borithi na macibu matiũĩ kana ngandamia ciagĩrĩirwo gũkorwo hihinge, tondũ rĩu aba yathiĩ kana mũcemanio yauga nĩ mahinga matira-communicate kana matirera andũ arĩa mangĩ makandamia nĩ mahinge. Ũngĩthiĩ thoko-inĩ nũkorwo no maragũrwo. Rĩu mũreka atĩa rĩu bagirĩtio makandamia aya? Mũndũ ũrĩa atekũhota gweterera arendie 30 kana 40. Ũrĩa ũkũhota gweterera oneterera tũgĩkinya hingo ĩyo marahingũrwo agatwara akerwo nĩ momũ nĩ momũ matingĩgũrĩka. Ũguo thoko ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ open market. Ke mũgũri wa makandamia arore makandamia agũre makandamia marĩa mega, na thirikari enda kũiga inspectors kana andũ akũrora kũu processing factory irĩ ige maensure makandamia arĩa matemakũrũ matiragũrwo. Kahũa gũtĩhingo gaeragwo atĩ tigakũrũka gatigatwarwo factory. Factory nĩ ikoragwo na responsibility ya kũmenya karĩa gakũrũ na karĩa gategakũrũ. Asante sana. Gategakũrũ kenuka nako. Asante. Muungano wake wa nĩ mũthuri aramenya ũhoro wa makandamia tũngĩathiĩ na mbere. Gũcokeria mwarĩ gũthiga studio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Gathono Mũrĩithi na Ngaranaguo Mũrĩithi Gĩcabi, na nĩ atarĩrie wega rauga handũ ha kũrũgamagio thogora ya makandamia
kai mibango etangikirwo kuri iganda-ine iria ciguraga makadamia gukonyora nigetha igekagira gwikirwo andu aria mariroraga kana makadamia ni makinyaniru nigetha okorwo we watwara matari makuru wega ri ugacokithio nigetha andu othe magakoragwo magitwara makadamia magireire ndende tu thimu igire ni cikuigana nigetha thutha ucio ri tugithie kure mwena wa Thika tunyitane na mwonjoria wa kana muguri wa makadamia na tungiona muguri wa makadamia kuma kure Kiambu Kirinyaga Murang'a. Hello Boga ithira kwerwo atia ni ukuragia makadamia my brother? Ne kuragia na kirogo ine tatonyere giagetamete tatwena na gutuika kore turagura gwirwo live no riu thirikari ni turorete riu turagurerwo igana kiro riu ria ngiuga ngiuga atiriri ikinyana uria thirikari ni rega tondu okota riu gukuigua turoraga uhoro wa gukura kwa makumirira riu kuga riu reke magakorwo makurite wega tondu nĩndaigua hau nginya mũtaaramu ũgĩthoma mohoro atĩ matakurite ona matikoragwo na thoko wega koguo nĩ wega tũnyitanĩre na thirikari na arĩa marakĩiya manyamũ maya rĩ one nĩ manyitwo na maitio ngono tondu nĩ ũru mũno kuna mũrĩmi guoko nĩ wa Kigogo-inĩ tũrĩ Inoro. Karibu Jefu. Asante sana. Thimũ ĩngĩ ĩmwe hello mũrĩmi wa makadamia wĩ mwega? Hello kwerwo atia? Nĩ kwega mũno. Ndĩraria nau? Nĩ Mũthoi wa Inaina kuma Kiambu. Mũthoi wa Inaina kuma Ting'ang'a. Nĩ ũkoragia ngĩmbo ici makadamia? Ndĩroiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ yagire kũhinga ũguo ĩhingaga na tondũ makadamia ona thĩna ũcio ndaigua wĩna nginya makorobia nginya gũkamba gũkahingwo tondũ andũ mangĩrekererio ũguo na no matware ona matari makũrũ na rĩu mahetwo ihinda rĩ rĩu nĩ marĩũhĩgaga ona iria rĩrĩa mbaa kũrũgamio nĩguo tukagĩa na macini ya gũceka rĩu customer igua kwĩna macini iria mekagĩra maĩ iria makamba gũcokia mĩciĩ megũcoka marĩcoka kũrehe thirikari na maĩ. Asante sana. Thengiũ mũno. Aya ucio nĩ Mũthoi wa Inaina. Tũtiroya thimũ ĩngĩ ndenda tũthiĩ kwĩ Ngigĩ nĩgetha atũrehere mwonjoria kana mũgũri wa makadamia atwĩre kana hihi o nĩ maiganĩire na magakena nĩ ũndũ wa makinya mara matacũkĩtio na hĩndĩ ĩrĩa maragũra makadamia matarĩ makũrũ hihi mamatwaraga hathara ya mũthemba ũrĩkũ kana magũraga kana macokithagia arĩmi macio mothe nĩ egũtũtarĩria. Karibu sana Moses Ngigĩ ũkĩaranĩria na mwonjoria ũcio na njĩra ya thimũ. Nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro FM. No nyende ũgeithie mũthikĩrĩria wa Inoro no kĩtambũrũkia. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Thuo kana Thuo wa makadamia kuma mwena wa Thika. Nĩ thengiũ Thuo, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwonjoria thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa makadamia na nĩ tuonete hihi ta gwĩkĩrĩtwo ban ya kũgetha na kwendia makadamia. Hihi wĩ ta mũhũri wa biacara we nyamũ ĩyo kũhutĩtie atĩa? Bandi ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte reke no njuge mwena wakwa ti njũru kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ kũrakoretwo kwĩna wanangĩku wa makadamia ũgakora makadamia nĩ maragethagwo methi matarĩ makũrũ na ũndũ ũyũ ũgacũngĩrĩria gũkorwo tũgĩthũkia quality ya ikadamia ritũ na mbegũ na njĩra gũtũmĩtaga immature nut. Ũgakora mbegũ hĩndĩ ĩrĩa yauma ũgakora ona processors process makora mbegũ ti ngũrũ, mbegũ ndĩngĩhota gũkorwo ĩgĩkĩra ikĩro iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩtumwo bũrũri wa nanja. Ũguo no tuge bani ũyũ ĩkĩrĩtwo ya makadamia gũkorwo matagũtuo nĩ njega tondũ nĩ kũhengere time ya makadamia makũre na makũra magũkota gũkorwo magĩteithia mũrĩmi akorwo akĩendia wega na mũndũ ũrĩa ũragũra mũgũri wa makadamia macio mathi makamũteithie tondũ tũkĩgũra matarĩ makũrũ ũrakora mũndũ arathĩnĩka na mũndũ arathiĩ hathara nĩ mũkonyori wa makadamia macio. Ũguo niĩ no njuge ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa nginya makũre nĩ ihinda rĩgĩkorwo rĩega rĩteithia bũrũri na rĩteithie ikadamia quality ya ikadamia rĩa Kenya. Na hihi thirikari nĩ ĩramũrĩtie kana ĩrarehire bani ĩno ona itegũkĩmũria ona okorwo nĩ ĩkĩagĩrĩire kũringana na bani ya kũgetha makadamia ngwĩciria ona mwaka mũthiru yarĩ oho hĩndĩ ĩkĩrĩtwo December. In fact nĩ yahũthĩkire nginya mwaka ũyũ ĩgĩthiĩ January na mweri wa ĩrĩ. Bani ĩyo yekagwo tondũ wa mũcaina ĩrĩa mũcaina agũra makadamia nĩ magũragwo methi mũno matarĩ makũrũ. Njuge ona kwa thirikari ndĩnakorwo ĩkiuga ithuĩ tũreharĩirie na nĩtũkorwo twĩharĩirie gwetera ikadamia rĩkũre. Ũguo manufacturers matatũ nĩ thirikari. Ũndũ ũcio no tondũ nĩ wagĩrĩire nĩgetha
tuko tukina product ile yagirire. Na banio hihi ne hutitie kana ne affected relationship ya agori ya makadamia ahuri biashara hamwe na arimi gwataniro na muraigwa te hutitio ne thukitio waire to ni hindi rakorio yario na matire marakura makadamia tondu bado makirio methi mena kiro na ni hindi marathi kwanta marathi gututa eke njuge for now gutire mundu hutikite tondu andu magikoma hutikite kidogo na thoko yo ni ikoretwo igithirite tondu na no njokerie minister wa agriculture muno ngatho tondu hindi ya banio yekirirwo iguteithia mundu gwitwo murimi na eteithia mundu wothe tondu ni mucina araguraga mothe mathi ya China matari makuru na undu ucio nathukite quality muno uguo na njira ngwe no njuge nginya murimi undu uyu banio ikiritwo no wega tondu ni ukunyihia uici wa makadamia ni uici wa makadamia rari iguru muno wakora nginya imwana wakora makadamia makuri maragethwo migunda matari makuru na no ngo makorofia mahana ukono undu ucio ni urari undu tari mwega ni ngatho muno thuo ni undu wa ihinda riaku thengio muno asante sana thuo muri na ngige na thuo ni ataririe wega ati banio ni mateithĩtie marĩ ta onjoria na arauga ona arĩmi nĩ mekũgunĩka na njĩra nene nĩ tondũ rĩu andũ arĩa maraiyaga makadamia magathiĩ kwendia matikuona thoko. Njokie ngatho kũrĩ Johnson Mũrĩithi na Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩra tabarĩra o taũku nĩ yakinyanĩra. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Nĩ tũgũcemania na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Gokona waru ona matunda mega Nairobi muturagio ni kanda cia migunda Nairobi muturagio ni kanda cia migunda Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mugambo wa mũrĩmi ukireherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina na iticinaga icina rĩnini kunina kurikiria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maclick, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya gĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advanced Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maclick ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekĩrĩra na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona faida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na gũkũ nĩ hakuhĩ na Sagana. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ arĩmĩte ihinda iraya na nĩ mũrĩmi wĩũĩ, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake. Harĩtwo nĩ Bush wa Mũgo, ndũrĩte ndĩ mũrĩmi, nĩmaga ng'ombe, ngũkũ na mũgũnda nĩ indo ingĩ, nĩmaga marigũ na thũkũma ona mbembe nĩ ndĩrarĩma. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona
Ndĩrona Mbuso ena mũgũnda mũthaka mũno na nĩ mũgũnda ũtukanĩtie indo nyingĩ. Ahoro na mũgũnda-inĩ ũyũ ndanjirire ngĩhanda mĩbabaĩ. Rĩrĩa ndĩracotire ndona mĩbabaĩ ĩthiĩte na thĩ nĩ ĩthiĩte ĩgĩthirĩte, ngĩũka ngĩhanda thũkũma getha ndungate mũbabaĩ ũyũ hamwe na thũkũma. O hau ndĩracothirie ndona thũkũma ĩno nayo rĩndi kũrĩa ika nayo ndĩraigĩrĩra mbembe. Oho nĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, thũkũma ĩtie ihinda inene nĩ ndĩraigĩrĩire irigũ getha mũbabaĩ harĩa ũrĩtuĩka wa gũcokera thĩ ũgatiga irigũ rĩrũngi nayo nĩyo ngakorwo ngĩrĩa kahinda-inĩ kau. Kĩndũ kĩmwe kĩa mwanya mũno Mbuso ekĩrĩire nĩ ũrĩmi wa thũkũma. Kĩndũ kĩmwe kĩ raithi mũno kũrĩma nĩ thũkũma nĩ ũndũ thoko ya thũkũma ĩ harĩa tũrigainie nayo. Nĩ ũkuona andũ arĩa tũrigainie mũno maranjĩrĩria kũrĩa na thũkũma nĩ ihinda inini ĩgakorwo ĩkĩrĩo. Nĩ ũkuona kwĩna mũndũ woka nĩ agĩra thũkũma magacemania na ũngĩ gate-inĩ bado akĩigĩra kiugo thoko ĩrĩ o kũrĩa tũrĩ. Na kwoguo twĩ gũkũ gwitũ Thagana mũndũ wĩna tũmaĩ twake no nyende atũhũthĩre wega. O harĩa hanini angĩkorwo enaho kahona ena kĩndũ arahanda o karĩa kanini angĩkorwo agĩka na no hakorwo hamũteithie. Na wega nĩ kũgeria tikuka no gũtingĩhotekeka, wega nĩ kũgeria ũndũ no korwo no ũhotekeke. O toguo Mbuso aroiga thũkũma nĩ njega tondũ tũrĩ oro gũkũ nĩ kũraingĩra andũ makiumaga makaingĩra makiumaga o magĩũka kũgũra thũkũma. Na arĩ korwo nawe no wĩke ũndũ ta ũyũ. Kĩndũ kĩmwe kĩ raithi mũno kũrĩma nĩ thũkũma nĩ ũndũ thoko ya thũkũma ĩ harĩa tũrigainie nayo. Nĩ ũkuona andũ arĩa tũrigainie mũno maranjĩrĩria kũrĩa na thũkũma nĩ ihinda inini ĩgakorwo ĩkĩrĩo. Nĩ ũkuona kwĩna mũndũ woka nĩ agĩra thũkũma magacemania na ũngĩ gate-inĩ bado akĩigĩra kiugo thoko ĩrĩ o kũrĩa tũrĩ. Na kwoguo twĩ gũkũ gwitũ Thagana mũndũ wĩna tũmaĩ twake no nyende atũhũthĩre wega. O harĩa hanini angĩkorwo enaho kahona ena kĩndũ arahanda o karĩa kanini angĩkorwo agĩka na no hakorwo hamũteithie. Na wega nĩ kũgeria tikuka no gũtingĩhotekeka, wega nĩ kũgeria ũndũ no korwo no ũhotekeke. Marigũ Mbuso nĩ amekĩrĩire mũno. Nĩ ũrona marigũ nĩ njĩkĩrĩire mũno nĩ ũndũ irigũ narĩo nĩ rĩega. Irigũ nĩ rĩrĩ thoko ya naihenya ya mwene nĩ ũkwanjĩrĩria kũrĩa wĩ nyũmba, no nĩ kũrĩ irigũ rĩngĩ tũrarĩta rĩa mbũ ngona nĩ rĩega narĩo tondũ rĩna maũndũ merĩ, nĩ kũrĩa na rĩna thoko njega kahinda-inĩ gaka. Nĩrĩo mũrĩtaga mũkono tembo kana nĩrĩo mũrarĩta plantain, no nĩ kũrĩ mbũ ĩrĩa ĩrĩho ya Gĩkũyũ ĩrĩa tũmĩtaga mbũ ĩrĩa ĩrĩ kĩongoro na nĩ irĩ ngũrani ũkĩirora ciĩ mũgũnda no ithoko ndũngĩrĩmi ndũrĩ gũkũra no ũngĩũka mũgũnda nĩ ũkuona rĩrĩ rĩna kĩongoro na rĩrĩa rĩngĩ rĩtirĩ kĩongoro. Mbuso ta tũhe ũhoro wa mbũ ya Gĩkũyũ. Mbũ ĩno ya Gĩkũyũ nĩ njega tondũ ĩtithũkaga na ihenya, ona ĩngĩrua wonaga nĩ yerua nĩ yahana yerũ no ikare ona wiki igĩrĩ o ũrĩaga ĩtarĩ yathũka. Nĩ njega mũno na andũ arĩa mangĩhũthĩra na kũhĩhia ona nginya na magĩikia maguta-inĩ na ĩgakorwo ĩ njega, no nĩ wega rĩrĩa kũhĩhia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno tondũ no warĩhia no rĩikare ona thikũ igĩrĩ o kĩrĩrĩaga rĩcinĩ. Thaa ici tũramĩendia na kiro na thoko yayo nĩ rĩndĩ tondũ tũronaga tarĩ ya kũrĩa ona kũu kũnene no andũ nĩ metĩkĩte kũrĩrĩa kinya rokari. Kĩndũ kĩa mwanya mũno na kĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ngũkũ. Ngũkũ nĩ mwana ndĩnacio na nĩ kienyeji na ngũkũ tugaga nĩ kienyeji kũringana na ũrĩa ĩraikara ti ũrĩa ĩhana. Ndũkauge wĩna ngũkũ ya kienyeji tondũ ĩna mũcũno kana ĩna ĩrĩa ĩngĩ na ĩkĩũmba ĩrarĩa mũtu ĩyo ti kienyeji tondũ ĩrarĩa na ũthũngũ. Rĩu tũmĩtaga kienyeji kũringana na ũrĩa ĩrarĩa na ĩgakorwo ĩrarĩa na kũringana na kienyeji. Na rĩu ici ciakwa nĩcio hũthagĩra na ndekeria matumbĩ ngacarĩkia njui ocio igakorwo nĩcio irandungata na thumu na rĩrĩa ndabatara kũrĩa ndĩmĩrĩaga ya kienyeji tondũ nĩ ũkuona ĩ ng'ombe-inĩ nĩ kũu nĩ kwĩrahuria na ona ndĩngĩtũkwenderia mũndũ itumbĩ ngũmwenderia itumbĩ rĩa kienyeji. Kĩoguo angĩendia itumbĩ arĩa rĩthi gũcarĩkia arĩruta ngũkũ ya kienyeji. Mbuso ngũkũ ya kienyeji rĩ nĩ ĩrĩ thoko njega? Ngũkũ ya kienyeji nĩ ĩrĩ thoko njega tondũ ngũkũ ya kienyeji nĩ matukũ manini nĩ mĩeri ĩna ĩgakorwo nĩ ingĩra thoko-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ũngĩmĩtungata ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ kwĩta igana ngũkũ ndĩrĩ igana bora ũkorwo ũkĩmenya kũmĩtungata tondũ thĩna ũgĩaga ithuĩ mĩrerere ũgakorwo ndũrarerera ngũkũ ĩrĩa kwagĩrĩire. Matumbĩ nĩ twendagia na twendagia matumbĩ fertile, twaragia ũhoro itumbĩ rĩa njamba, kĩoguo no ũhũthĩre na kũrĩa kana ũhũthĩre na gũcarĩkia. Itumbĩ nĩ twendagia na ciringi 25 harĩ itumbĩ no hĩndĩ rĩkinya 30 kũringana na ũrĩa kũhana. O matumbĩ mau nĩmo tũcarĩkagia njui gacio twagacarĩkia twakendia thaa tũrakendia ciringi 80. Kani na wiki gakongerera ciringi 40 ithiaga yongereirio ũguo 40 o wiki gakongerera 40. Kĩoguo wenda njui ya wiki ĩmwe nĩ ũkwenderio, wenda njui ya wiki 2 nĩ ũkwenderio, ya wiki 3 ona ya mweri, na twĩkĩte vaccination iria ciagĩrĩire kũringana na ũkũrũ wayo. Mbuso arĩ na ng'ombe na ici nĩ kĩndũ gĩthaka mũno. Ng'ombe nĩ ũkuona ndĩnacio thaa ici ndĩna ng'ombe 4 iria ndĩnacio kwa ihinda rĩrĩ na iria ndĩngiuga ndĩrakama ng'ombe 2 as for now no ndiagaga ta ciakwa 30 o mũthenya na ngona nĩ irandeithia. Mbuso rĩu aria na mũrĩmi rekei tũhũthĩre mĩgũnda itũ ta biacara na tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Rĩu indo ici ciatukanĩra ũguo ciathiĩ ũguo maũndũ maku mothe magoka magĩrĩire. Reke tũhũthĩre mĩgũnda itũ kũringana na ũrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ hĩndĩ andũ makaga kũrĩa, kĩoguo mĩgũnda no tũrĩria nayo. Niĩ hau ndikuongerera tondũ watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi
mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wa mwanya na ũyũ nĩ ũrĩmi wa mbuco ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Sagana njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbe wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia kũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Copacula Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids irihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Copacula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537.